A very good morning, good morning, good evening, good night, wherever you are watching us from. Ngai witũ amũrathime. Gũkũ nĩ gwa Kate Ginger Official. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũtwenda na gũikarania hamwe na ithuĩ, ũgatwĩrorera hĩndĩ ĩrĩa tuoka. Ah, ũkaga kũirio ngoro nĩ ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twaikara mũno. Thengiũ nĩ thimũ cianyu iria mũhũrĩire mũkĩnjũragia Kate kaĩ ũthiĩte kũ, Kate nĩ tũkwagĩte. Ndithiĩte kũnene na ndithiĩte handũ na ũru, no mawĩra na macuguri maingĩ marĩa mũndũ agĩkoragwo namo mũndũ wa gũkũ thĩ, nĩgetha ũkĩone gĩa kũrĩa, na Ngai witũ nĩ akoretwo e mwega, ngetĩkia atĩ nĩ akwarahũra kana nĩ agũtindia na thayũ harĩa hothe ũrĩ, ngatho cia mwanya nĩ gũtwenda. We ũta subscribe ĩte, ĩtĩkĩra gũ subscribe gũkũ gwa Kate Ginger Official, na ũ like na ũ share. Na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtwarana o hamwe o wega. Na ngetĩkio nawe kũrĩa ũtindaga, Ngai nĩ akũrathimĩte na nĩ egũgĩkũhe o nawe kĩndũ nĩgetha ũgĩkenerere gũkorwo na ũtugi wa Ngai. Ngwenda gũkũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, rĩu tũkwambĩrĩria video ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkĩmĩrĩkia, na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya, a very interesting day for us and ngwenda kũmũwicĩra a very very good, a happy happy Mother's Day, every mother, every potential mother, tondũ nĩ ndĩramenya no gũkorwo video ĩno tũkĩmĩona tũtigũkorwo tweka video ĩngĩ ya Mother's Day. Koguo ndĩrenda kũmũwicĩra a very very happy Mother's Day, every mother, every potential mother, every girl who is aspiring to become a mother. Happy happy Mother's Day. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Rĩu ngwenda kũmũnyita ũgeni tondũ ndĩna arata akwa moka nĩgetha macokie ciũria nditũ mũno tũkoretwo twĩ nacio rũgendo-inĩ rũrũ tũkoretwo tũgĩthiĩ. Matũhũ maingĩ nĩ maiguĩkĩte, ng'ano nyingĩ ikaiguĩka, maũndũ matiganĩte, nginya tũrigagwo kaĩ twĩkũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũcokia ciũria cianyu na mũthiĩ na mbere na gũtũria nĩgetha tũkĩhote gũgĩtwarana hamwe. Ngũmũririkania o mawĩra marĩa tũkoretwo tũkĩrĩ namo, mawĩra marĩa tũtigarĩtie matheri, mawĩra marĩa tũtigarĩtie nĩ ma kũndũ gũgwĩtwo Europe, na twĩna mabũrũri merĩ tu kana matatũ. Twĩna kũndũ gũgwĩtwo Croatia. Ndĩrakwĩrire kũngĩkorwo wĩna gĩthomo kĩa any polytechnic, wĩna certificate yaku ya any polytechnic, wĩkĩte masonry, carpentry, welders, arĩa mekaga indo cia gũthondeka marendio, ma TV, electronics, maũndũ ta macio mothe, ũngĩkorwo wĩkĩte course icio ciothe, kindly aranĩria na ithuĩ, twĩna wĩra kũrĩa mwena wa Croatia. Ũngĩkorwo wĩkĩte caregiving, ũngĩkorwo wĩkĩte anything to do with caregiving, na no ũhote kũrora mũrwaru, no ũhote gũikarania na andũ arĩa hihi mena dementia, talk to us. Twĩna wĩra kũrĩa Luxembourg. We thank God nĩ tũracokeirio Luxembourg, na ũcoke waranĩrie na ithuĩ kũngĩkorwo no ũhote, kana nĩ wĩkĩte form 4, wĩna certificate, a certified certificate, tũgũcarĩrie kũrĩa wĩra mwena wa Norway. And we thank God, we thank God nĩ tondũ wa mawĩra marĩa na arĩa maranyitire marũa mao ma mwena wa Norway. We thank God nĩ tondũ nĩ gũkĩharĩria marakĩharĩria nĩgetha mathiĩ. Andũ aitũ a Denmark, keep waiting but not for long. Denmark, keep waiting not for long. Marũa maitũ nĩ megũkorwo moka gũgĩkinya hihi kiumia gĩkĩ kĩngĩ, na nĩ tũgũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũguo. Ngwenda gũkũnyita ũgeni rĩu twambĩrĩria video ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkĩmĩrĩkia, ũikare o hau nĩgetha tũgĩe ngwatanĩro ĩmwe hamwe. Yes, Kate Ginger Official here. Ngai witũ amũrathime. Nĩ twacokereria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na ndamwĩra nĩ mũthenya very interesting for us, mũthenya very interesting for us, tondũ nĩ tũkũbatara kũrĩ irĩra imwe twabundithirio tũrĩ anini na mũthuri ũmwe kana mũtumia ũmwe agĩtwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya ta kũgarũra mũthuri kĩrĩra-inĩ kĩrĩa abundithirio nĩ mamu wao. Ngwenda kuga ona rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya ta kũruta mũndũ kĩrĩra-inĩ kĩrĩa abundithirio nĩ mamu wao. Kuma rĩrĩa twatwarirwo Sunday school tũrĩ anini nĩ aciari aitũ na baba aitũ, gwĩ kĩrĩra kĩrĩa twabundithirio, na kĩrĩra kĩu rĩmwe nĩ tũkĩdefendaga mũno mũno mũno. Kũrĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ gũkũ nenda-inĩ, kũrĩ maũndũ makoretwo makĩario, ĩĩ anga mũthamaki wa thayũ, anga ũthamaki, anga nĩ nakũ, anga nĩ tuonete mũthamaki wa thayũ, anga mũthamaki ũcio ena gũkũ Kagio akĩambata, anga mũndũ ũcio anga ena kũ, anga rĩu kuma haha thaa ici gũtirĩ tha cia Ngai, mũkũragwo inyuothe, anga mũgwĩkwo atĩa, until we are getting confused. Ngakiuga atĩrĩrĩ, kĩrĩra o kĩrĩa wathomithirio nĩ nyũkwa, reke gĩgũtongorie, ũcoke kiugo gĩkĩ ũkĩnyite, wĩmenyere Jesu we mwene. Maũndũ maya mothe mandĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ, gũtirĩ ũhoro ona ũmwe wa maheni, na gũtirĩ ibuku rĩmwe tũngĩruta tuge atĩ rĩrĩ rĩrĩ ti ibuku kana rĩrĩ ti Ngai, rĩu tũrĩeherie tũkorwo nĩrĩo tũrĩnyitaga, nĩrĩo mbara itũ. Aca, nĩ twarega ũguo. Koguo rĩ, nĩ tũkwenda mũthenya wa ũmũthĩ kũgeithio nĩ arata aitũ me haha, na mũndeithie ona inyuĩ kũmoria ciũria, tondũ nĩ ngũmoria ciũria on behalf of my crew, nĩgetha ndikanatuĩke nĩ ndahũthĩka kũhĩtithia mũndũ ona ũmwe. Nĩ ngũmoria ciũria imwe nditũ mũno, nĩgetha tũcoke tũkĩhote gũgĩtwarana. Na onawe wĩ hau ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria nĩgetha onawe ũngĩenda kũria kĩũria nĩ ũgũkĩũria. Na ageni aya aitũ matũcerera mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ngwenda tũmanyite ũgeni gũkũ gwa Kĩnjinja Official, tondũ matirĩ moka hĩndĩ ĩngĩ, tũmanyite ũgeni nĩgetha tũhote gũtwarana. O mũndũ o mũndũ nĩ ekwĩyuga marĩtwa make, tũcoke tũmenye maumĩte nakũ, na nĩgetha tũgĩcoke tũgĩthiĩ na mbere. Na tondũ tũrorete kũingĩra mũthenya wa Mother's Day, tũkwambĩrĩria na our mother, nĩ tondũ girls will always be first. Rĩu tũkwambĩrĩria na ladies first. Tũcoke thuri nĩ mwahinyĩrĩirio no mũtigakĩmaki. Watuĩkire mũthuri nĩ wa riũa na Ngai. Ĩ, ndarĩ handũ, koguo mũtigagĩtũmakĩre ithuĩ. Tũkwambĩrĩria na mami witũ, mami witũ twĩre marĩtwa maku na umĩte kũ nĩgetha tũkũmenye, tondũ nĩ tũgĩkũĩ amwe aitũ nĩ tũkũĩ ona mĩtambo-inĩ ndũrĩ mũgeni, nĩ ũkoretwo wĩ kuo nĩgetha tũkũmenye na tũgĩcoke tũtanaingĩra thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno Kate Njijo. Na ndakũgeithia mwĩroreri wa Kate Njijo, nĩ gũkena ndakena mũno nĩ gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ twĩ hamwe na inyuĩ, nĩ tondũ nĩ ndĩmũheaga ndũmĩrĩri mĩtambo-inĩ raini ingĩ, na njĩtagwo Prophetess Irene Nyaga, na ngoragwo kũrĩa mwena wa Thĩka, gĩikaro nĩ Juda Israel, no rĩu kĩgongona kĩgongona nĩ Juda Israel, no gĩikaro tũgĩtaga Jehova Shama. Nĩ kĩgongona nderirwo nĩ Ngai ndĩmwakĩre kũu, rĩu ũguo nĩguo gũgĩtariĩ, na nĩndakena mũno ndakũgeithia mwĩroreri wa Kate Njijo, amũkĩra ngatho cia ngeithi cia Mwathani cia thayũ wa Ngai. Ĩĩ, Ngai witũ amũrathime. Karibu sana. Thengiũ mũno mamu. Baba witũ, twĩre wĩtagwo atĩa, wĩte kũ, nĩgetha tũgĩkũmenye. Njoke tũtanathiĩ na mbere ngũrie atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ kĩraũni kana nĩ kĩĩ wĩkĩrĩte ũmũthĩ? Icio ciothe nĩ ngũcokia. Na nĩ ndakena mũno, mwĩroreri wa Kate Njijo, nĩ ndakũgeithia na nĩ ngenete mũno kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩgetha njarie ũhoro o ũrĩa njaragia wĩgiĩ ũthamaki wa Ngai, tondũ ũcio nĩguo niĩ njaragia. Na ũngĩkorwo ũndũ ũrĩa ũraria wĩ thĩinĩ waku, ndũngĩkĩrakara ũkĩũrio ciũria. Ũguo niĩ ndikuona hena thĩna wa kũũrio ciũria o ciothe iria ingĩenda kũũrio, tondũ niĩ nĩ niĩ njugĩte nĩ njũĩ ũhoro ũcio. Ũguo no ciũria nĩ njega njũrĩtio. Na nĩ ndagĩkena mũno nĩ gũkorwo ndĩ gĩikaro gĩkĩ. Kwa marĩtwa makwa ndĩĩtaga Juda Israel, na kĩrĩa gĩtũmaga ndĩĩte Juda Israel nĩ tondũ wa Thaburi 76 mũhari wa 1, tondũ ĩroiga thĩinĩ wa Juda Ngai nĩ mũmenyeku, thĩinĩ wa Isiraeli rĩtwa rĩake nĩ inene. Ũguo ndĩĩtaga ũguo nĩ ũndũ wa kũririkania andũ atĩ Ngai nĩ akoragwo eranĩire kũrĩa amenyekete. Na mũndũ githĩ ndagĩethagwo kũrĩa akĩrĩ? Ũguo Ngai nĩ oigĩte Juda Israel kũu nĩkuo amenyekete. Na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũheane ũhoro wa maũndũ marĩa Ngai atũmenyithĩtie. Na kuma nyumĩte Gatũndũ South. O haha? Oh, wow. Gatũndũ nĩ ndĩ history yakuo, na andũ a Gatũndũ nĩ ndĩmetigĩrĩte mũno, no ngwĩciria nĩ mancenjirie thutha ũyũ. Gatũndũ na nĩguo kũrĩ andũ ega. Gatũndũ nĩ manjĩka ngero we, no gũkĩrĩ o kwega tondũ guothe nĩ kwa Ngai. Rĩu rĩ, karibuni sana gũkũ gwa Kĩnjinji Official, nĩ twendete ageni, na tondũ mũtikĩrĩ muoka gũkũ hĩndĩ ĩngĩ, tũkũmũnyita ũgeni na tũmwĩre karibuni sana. Njoke nyambe ndĩmũrie atĩrĩrĩ, nguo ici mwĩkĩrĩte nĩ kwamũrwo mwamũrirwo? Nyambĩrĩre njokie, nĩ nguo ĩno njĩkĩrĩte, nĩ Ngai wanjarĩirie na mũgambo, akĩnjĩra Njambi nĩ ũgũthima kanjũ. Ĩĩ. O kanjũ? Ĩĩ, ngĩthima kanjũ, na hĩndĩ ĩrĩa andũmire irĩma-inĩ rĩ, nĩguo rĩu ndekĩrire nguo ya mũthemba ũyũ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩ na kanjũ ya white, ndekĩraga kaingĩ ndĩ kĩgongona-inĩ. No rĩrĩa Ngai anjĩrire, tondũ anjarĩirie na mũgambo, akĩnjĩra, akĩnjĩra ũhoro wa Ruto rĩ, 2000, anjĩrire ũhoro wa kĩgongona kĩrĩa gĩgwakwo Mount Kenya, na akĩnjĩra Ruto nĩwe ũgũthurwo, na akĩnjĩra nĩ ndagũtũma irĩma-inĩ. Rĩu ndathiĩ irĩma-inĩ rĩ, Nĩguo ndatumire nguo ĩno, na nguo ĩno nĩguo ndekĩrĩirwo rĩu twĩ kũu irĩma-inĩ tũkĩhoya, tondũ Ngai kũrĩ ũrĩa aririe. Rĩu nginya marangi nĩwe ũheanaga, although marangi nginya ma nguo cia athĩnjĩri Ngai nĩ ndonire me kĩrĩkanĩro-inĩ. Marangi me kĩrĩkanĩro-inĩ, okorwo nĩ pastor nĩ marangi maya, bishop nĩ marangi maya, mothe me kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ ndonire ũguo. Thengiũ mũno tondũ niĩ ndĩ nguo kara nyingĩ, ndĩ rangi nyingĩ njĩkĩraga, ona no ũnyone na rendi. Kũringana na wĩra ũrĩa nda akĩrĩ mũraika Mikaeli ũrĩ wĩra ona ta rĩu rĩ ona ta rĩu korwo njĩrirwo njĩkĩre rendi ngĩoka ona rendi. Ingĩathiĩ. Ũngĩkĩũra nĩkĩ? Nĩ rĩu kũringanaga na mũraika ũrĩa wĩ wĩra mũthenya ũcio. Tondũ rĩu rĩu akĩrĩ mbara-inĩ tũrĩ ya ũthamaki wa Ngai, Ngai agĩtunyana andũ ake kwa ngoma. Ĩ. Akĩrĩ mbara Koguo rĩ, nene is it mũno symbolic? mũno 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 mũno. Nguo rĩ, nguo nĩ symbolic kana ĩkoragwo ĩkĩmini atĩa nguo tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũkũigua ta rĩu ndanaigua mũndũ okorwo nĩ gũthiĩ kũhoya ũgekĩra gĩtambaya, amwe matirĩ na gĩtambaya, amwe mena kanjũ, arĩa angĩ matirĩ na kanjũ. Is it symbolic? Rĩu rĩ, ũhoro wa nguo rĩ, ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo mũndũ agĩthiĩ mbere ya Ngai rĩ, nĩ ũrĩa Ayahudi mathomithĩtio. Nĩ waigua? Tondũ rĩu ithuothe rĩ, tugaga tũrĩ a mũhĩrĩga wa Juda. Mũhĩrĩga wa Juda rĩ, no nginya tũmenye Juda kana Ayahudi mekĩraga atĩa. Tondũ rĩu ndũngĩikara atĩ. Na maikaraga atĩa? Maikaraga atĩa. Nĩ wona? Ta rĩu mũtumia rĩ, nĩ ekĩraga gĩtambaya. Niĩ ona nĩ ndũrĩte na njuĩrĩ. No rĩrĩa ndanjire gũthiĩ kĩrĩma-inĩ rĩ, ngĩkĩra kĩo ngĩoha gĩtambaya mũno rĩ, kaingĩ nĩ ũkũnyona na gĩtambaya. No ndirĩ mũkũrinũ niĩ. Na nditambaya mĩthemba yothe kũringana na ũrĩa Ngai anjathĩte. Nĩgetha ngĩhoya ihoya rĩrĩ rĩ, anjĩraga ũgwĩkĩra ũkwĩyoha gĩkĩ. Rĩrĩa ndathiĩ ihoya-inĩ, ndĩ separate ĩte, nĩ ngũgĩthiĩ thikũ ciakwa 40. Rĩu ndĩ 40 ndĩna nguo ciakwa haha. 40? Ndathiĩte 40 ngaigua ta ngũkua. Ũrauga 40? Ona ihoya rĩrĩa ndaiguire inene iritũ mũno nĩ rĩa kũhoya thikũ mũgwanja kabu. We kwanza ũtindaga hau na Ũiguaga ndũngĩ fast we. mũtwe ũkĩgamba kiririri ũkaigua wahingũka ũguo. Atĩ ũthiaga ona kũhunjia ona ndũbataraga gũtinda ũkĩribaa. Ĩĩ, ũkoragwo wĩ Yũkaga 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 automatic. We wĩ hau Ũhoro ndũbastaga we. ũbindagwo kuma kĩgongona. Ndũngĩ fast. Rĩrĩa ndathire thikũ 40 ndaheirwo mũgate ndĩ kĩoneki-inĩ ngĩheo mũgate ngĩrĩa. Rĩngĩ ngĩhoya thikũ mũgwanja ndareheirwo maĩ ngĩkundio, maĩ ma muoyo, mũgate wa muoyo, what else do you want? Yeah! This, everything is spiritual. Yeah. Nĩgetha ũhote kũheana kiugo gĩkĩ rĩ, na ũkĩheane ũrĩa kĩrendwo nĩ baba rĩ, e gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũthamaki rĩ, nĩ no nginya ũkorwo mũnyitanĩte nake nĩgetha akũbindage arĩ we. Okay. Ti ndeto cia gwĩciria, niĩ ndiheanaga ũhoro wa ũrĩa ndĩreciria, heanaga ũhoro wa ũrĩa nguũrĩirio. Okay. Ndeto ici ciothe muonaga YouTube-inĩ ngĩkĩra, nĩ ũguũrio wa Ngai. Nyitĩrĩra o hau nĩ ngũkũria ũrĩa ũguũrĩirio na tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ baba witũ twĩ ha. Ndaigua wamba woria ũhoro wa nguo, mĩhumbĩre ĩno twĩhumbĩte na nĩguo ngwamba gũgũcokeria. Niĩ nguo ciakwa ici ũrona ndĩhumbĩte, 2014 nĩ kũrĩ andũ mokire thĩinĩ wa TV ya K24 na moka makiuga nĩ kũrĩ mũndũ maretha, mũndũ ũguũrĩirio maũndũ marĩa mokire mokire makĩmaria TV-inĩ, makiuga he mũndũ maretha ta ũcio, na makiuga mũndũ ũcio eyumĩrie, na andũ acio maumĩte Bungoma kũndũ gwĩtagwo Kimilili, na rĩrĩa mokire rĩu maheanire ũhoro Nĩ ndaiguire ũhoro ũcio nĩ ũrĩa Ngai ahete 2007 na nĩ ndeyumĩririe na ngĩthiĩ nginya Bungoma kũrĩa Kĩmiriri na ngĩmakora na ndamakora tũkĩaria nao maũndũ marĩa makĩguũrĩirio na niĩ marĩa ndaguũrĩirio na thutha wa kwaria nĩ makĩonire mũndũ ũrĩa methaga nĩ niĩ. Ũguo nguo ici njĩkĩrĩte ndekĩrĩirwo Bungoma, ũguo hana. Kamagĩgwĩkĩrire marangi ma kwao? Ngai nĩ kũguũria aguũragia maũndũ. Hĩndĩ ĩyo maroiga mũndũ eyumĩrie rĩ, me maũndũ marĩa maguũrĩirio. Na macio maguũrĩirio githĩ timo megũgĩgwĩka? Rĩu monetio ũhoro wa nguo ici, na nguo ici ũngĩthiĩ nĩ ũguona thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaria, Zakaria 3 kuma 1 nginya 3 hau ũguo. Gĩcinga gĩkĩ gĩgũtharwo mwaki-inĩ. Nĩ ũkuona ũhoro wacio. Ĩĩ. Okay. Wow. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũtarĩria. He mũndũ ũngĩkorwo na ciũria akĩũria andũ aya moka na nguo nĩ atungatĩri ĩ, nĩ apostles nĩ a, no wega gũtarĩria ciugo icio nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩgĩtwarana tũkĩrĩ hamwe ithuothe. Ngwenda rĩu mũnjĩre atĩrĩrĩ, ta bũrũri tondũ mũkoretwo mũgĩtwarĩria maũndũ maingĩ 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 maingĩ, mũkoretwo mũgĩtũhe ndeto cia thayũ, mũgakorwo mũgĩtwĩra atĩa nga atĩa, ndĩrenda kwamba kũmũria o inyuerĩ kĩũria kĩmwe, nĩ mwĩtĩkĩtie ũhoro wa tha cia Ngai? Tha cia Ngai. Tha cia Ngai ciĩkuo na nĩcio itũkinyĩtie haha tũkinyĩte. Ti watho. Aca. Watho nĩ kũrema waremire nĩkĩo Jesu okire gũita thakame yake atũkũre na thakame tondũ watho andũ gũtirĩ maremirwo nĩ kũrũmĩrĩra watho ona arĩa maheirwo enyewe moragagĩrwo werũ-inĩ nĩ Ngai nĩ tondũ watho nĩ ũremire. Rĩu Ngai rĩ akĩrehe kĩhonia gĩa thakame ya mũrũwe akĩrehe mũrũwe Jesu Kristo akue mũtharaba-inĩ nĩgetha tũthambio na tũkorwo tha cia Ngai nĩcio iratũhitha. Ũthingu wa mwathani Jesu, ũthingu ti witũ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga ũthingu wa mũndũ nĩ ta nguo ndambũku mbere ya Ngai. Nĩ wĩtĩkĩtie ũhoro wa mwathani Jesu? Niĩ njĩtĩkĩtie. Jesu gũkua gwake kũriũka gwake gũtũhonokia? Njĩtĩkĩtie mũno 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 makĩria. Okay. Oh. Bas, rĩu nĩ tũgũtwarana twĩ raini ĩmwe tondũ raini ĩyo nĩ njega. Rĩu ndĩrenda mũnjĩre atĩrĩrĩ, twĩ ha ta bũrũri tondũ nĩ mũgĩtũheire ndeto nyingĩ nyingĩ nyingĩ. Twĩ kũ rĩu? Ithuĩ rĩ, Thĩ ĩgathira rĩ? Tũtikwaria ũhoro wa thĩ gũthira tondũ ona Ĩno ya mehia. Ona kĩrĩkanĩro gĩtirĩ handũ kĩarĩtie ũhoro wa thĩ gũthira. Nĩ kĩarĩtie nginya riũa rĩgakũnjwo. Kĩrĩkanĩro kĩarĩtie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, Ngai gũka gũthamakĩra thĩ. Riũa rĩgakũnjwo, kĩnuthu kĩarĩo rĩtuĩke nduma, mweri. Gũtirĩ handũ he maandĩko Kĩu mau? rĩ, kĩu nĩ kĩoneki. No rĩu kĩoneki rĩ, na ũndũ kũhinga ikoragwo i maũndũ merĩ tofauti. Ta rĩu ũngĩrora Isaia rĩrĩa ataragĩria ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu rĩ, ũrĩa arĩtie rĩ, na ũrĩa gwekĩkire rĩrĩa Jesu aciarirwo rĩ, marĩ maũndũ merĩ tofauti. Na nĩkĩo gĩatũmire ona Ayahudi matiamũmenyire. Nginya ona atũmwo rĩrĩa matũraga nake, nĩ wonaga kĩrĩkanĩro no gĩtuonagia matiamũmenyete. Tondũ ũrĩa metagĩrĩra tiguo monire. Rĩu onaguo ona ithuĩ ũmũthĩ rĩ, maũndũ marĩa twetereire timo tũkuo. Ũguo mũndũ egũteithĩka nĩ gwĩtĩkia maũndũ marĩa me ma Ngai na marĩa mandĩke thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro na marĩa aguũrĩtie, macio nĩmo mekũmũteithia. No ndũgũteithĩka nĩ kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa marathe o ũrĩa marathirwo, weterere mahinge ũguo. Matingĩhinga literally nĩkĩ? Ũguo marathĩtwo rĩ, kĩrĩa nĩ kĩoneki kĩonirio mũndũ. Na nĩkuo ndakwĩra, ta rĩu ũngĩrora ũrĩa Jesu arathĩtwo ũrĩa agaciarwo rĩ, na ũrĩa aciarirwo nĩ maũndũ merĩ tofauti. O ũguo rĩ, noguo ona ũmũthĩ ũyũ. Tũkĩaria ũhoro wa gũka kwa ũthamaki rĩ, kana tũkĩaria ũhoro wa thĩ rĩ, nĩ tuonaga nĩ maũndũ marĩa yarĩtie ta rĩu macio ma thĩ gũkũnjwo rĩ, na kĩ na kĩ rĩ, macio nĩ maũndũ tũtakona. Tondũ kĩrĩkanĩro ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Isaia 65, nĩ ĩragũtarĩria wega mũno ũrĩa gũgathiĩ, kana ũrĩa ũthamaki wa Ngai ũgoka. Nĩ andũ arĩa ega na arĩa oru magayanio. Arĩa oru makorwo makĩona maũndũ moru na arĩa ega makorwo makĩona maũndũ mega. Mega. Nĩwona? Isaia 65. Ti literally matwarwo gwa Caitani. Kĩrĩkanĩro rĩ, gĩtuonagia atĩrĩrĩ, hena mĩaka 1000 ĩrĩa ĩkũharĩrĩria ũthamaki ũrĩkũ? Ũthamaki ũyũ ndũkũharĩrio atĩ na mũthenya ũmwe, nĩ process. Ĩĩ, ti atĩ nĩ ũndũ ũgũkĩra. Are we in the process already? Already rĩu twĩ process-inĩ, na ti hĩndĩ yambĩrĩria, yambĩrĩirie rĩrĩa Kristo okire gũkũ thĩ. Nĩguo ũhoro wa ũhonokanio wambĩrĩirie gũthiĩ na mbere. Ĩĩ, ti hĩndĩ ĩrambĩrĩria. Mĩaka ta 2000 mĩthiru. Mĩaka ĩyo 2000 tũkoretwo process-inĩ ĩno ĩĩ ya ũthamaki. Mama. Atĩa rĩu? Rĩu rĩ. Korwo nĩ mĩaka 2000 rĩ. Ĩĩ kũharĩrĩria. Koguo no tũraikaikara nĩma? No tũthiĩte. Ĩĩ no tũgũikaraikara na nĩ gũgũkorwo na ũtiganu rĩu tondũ Ngai nĩ ekwanjia kwĩyonania. Andũ arĩa megwĩtĩkĩra kũgarũrũka mwena wake rĩ, nĩ megũkorwo magĩikara wega. Rĩu haha hekũgĩa, rĩu Ngai nĩ aracorete mũhaka wa andũ ake na andũ arĩa mamũregete. Andũ arĩa mamũregete megũkorwo na mathĩna na nĩ megũthiĩ na mbere gũkua. Andũ arĩa megwĩtĩkĩra Kristo metĩkĩre gũthamakĩrwo nĩ Kristo rĩ, matige mawaganu rĩ, okorwo wĩ wa LGBTQ ũtigane nacio na ma homosexual na andũ icio ũngoma ũcio rĩ, mũndũ ũrĩa arĩa megwĩtĩkĩra magarũrũke rĩ, rĩu mekũingĩra ũthamaki-inĩ. Maingĩra ũthamaki-inĩ rĩ, ũthamaki gũtirĩ gũkua, nĩ gũtũra muoyo tene na tene. Gũtirĩ mĩrimũ, gũtirĩ ng'aragu. Andũ a Ngai marĩrĩaga, andũ a caitani matekũrĩa. Rĩu gũkũgĩa, ona ndũngĩmũhe tondũ ti wa ũthamaki. Rĩu gũgũkorwo na ũtiganu mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ. Andũ a Ngai nĩ marĩmenyekaga. Nginya andũ manjie kwĩrirĩria rĩrĩ, kũingĩra ũthamaki-inĩ, tondũ marĩonaga ũikarĩte wega mũno Kate. We ndũrarwara, ao no marakua no marathikana. Nĩwona? No andũ a Ngai matirakua. Ũtiganu ũrĩa mũnene mũno mũno nĩ atĩ andũ a Ngai rĩu nĩ muoyo menaguo already. Na niĩ nĩ njĩrĩga kuga niĩ mwenyewe nĩ ndonire ngĩcenjerio mwĩrĩ ũyũ wakwa. Ngĩona mũndũ mũtumia twarĩ nake hau mbere agĩũka agĩkĩrwo mwĩrĩ ũngĩ ndĩmwĩroreire ũguo na maitho ma kĩroho tondũ ndakĩrĩ toro kĩoneki-inĩ. Mũcenjania rĩ nĩ mũraika agĩũka naniĩ akĩnjĩnjia ngĩkĩrwo mwĩrĩ ũngĩ nderora ũguo ndiemenyaga. Koguo rĩ ihinda rĩa gũtũra muoyo nĩ ikinyu no rĩu nĩ aya maratũra muoyo no arĩa tu megwĩtĩkĩra kũingĩra ũthamaki-inĩ. Arĩa megwĩtĩkĩra kũingĩra ũthamaki-inĩ acio nĩ megũtũra muoyo. Rĩu hau twĩ nawe kwĩ andũ mategũkua. Gĩkuũ gĩkĩ rĩu kĩa mwĩrĩ The physical death. Tondũ rĩu Jesu rĩ oigaga rapture ĩgĩkinya rĩ rĩu andũ metereire rapture tũrore igũrũ. Niĩ kwanja ndeto iria ndĩrahingia Rapture rĩ, rapture ĩrekĩka rĩrĩ ũrĩa wetĩkĩra aingĩra ũthamaki-inĩ rĩ ũcio nĩ aingĩra. Jesu aroiga magakorwo erĩ makĩrĩma ũmwe oywo na ũmwe atigwo. Ona rĩu noguo kũhana. Ũrĩa wetĩkĩra akoywo akaingĩra, ũrĩa warega agati. Rĩu ũcio watigwo rĩ nĩo ũraigua mena judgment na nĩo marĩkuaga na nĩo megũkorwo na mathĩna maingĩ mũno gũkũ thĩ na marĩthiaga o magĩkuaga o magĩkuaga. But Ngai ndekũmanina hĩndĩ mũthenya ũmwe no megũkorwo na mathĩna maingĩ marĩa matarĩkoragwo na mũndũ wa Ngai. Ũguo nĩ gũkorwo tũgũkorwo na thĩ igĩrĩ. Demarcation. Ĩĩ mũhaka wĩra ũyũ ndĩmwĩkĩre. Nĩ mũndũ ona ona nĩ mũndũ aheke tondũ ndonire tũgĩtonya kũndũ twatonyaga ta kĩmũrango ta kĩrĩa kĩgĩti kĩnene. Tũrĩ aingĩ mũno. Amwe me mwena ũyũ kĩoneki-inĩ na angĩ me mwena ũyũ. Ngĩigua mũgambo woiga atĩrĩrĩ, tigana na aya maticanũrĩte njuĩrĩ makĩgirio kũingĩra. Mũraika ũngĩ akiuga atĩrĩ, matigĩcanũrwo. Ũrĩa wa mbere akiuga gũtirĩ na mahi gũtirĩ na mahinda. Ũguo rĩ, arĩa makũhingĩrĩrio megũikara nja ya ũthamaki. Gũcanũra njuĩrĩ nĩ kuga atĩa? Ndũrĩ ũratiga iũndũ iria wĩkaga, sarakasi, ndũrĩ ũramenya rĩu nĩ ũthamaki ũkire, wĩtĩkĩre gũikara ta Mũyahudi, tũtigane na kĩroma na tũtigane na, niĩ nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, kwĩ ũndũ wekĩkire na ithuĩ twaũkorire o kuo. Atũmwo rĩrĩa moimire kũrĩa Jerusalemu rĩ, tondũ niĩ Ngai akĩnjarĩria anjĩraga tũracoka Jerusalemu. Jerusalemu literally. Jerusalemu in the spirit tũcoke kiugo kĩrĩa gĩatigĩirwo Petero nĩ Jesu rĩ, akĩmwĩra we nĩwe ihiga ndatigĩra na igũrũ rĩa ihiga rĩrĩ nĩkĩo ngaka kanitha wakwa ũrĩa ũtaga thingo cia kwa ngoma itigetiria. Nĩwona? No rĩrĩa Petero makuire rĩ, kĩgongona gĩkĩoywo nĩ Aroma magĩkĩra Ũroma. Koguo rĩu ithuĩ tũracokio in our mentality no nginya tweherie atĩ tũrĩ ũndũ tũĩ twandĩkwo thĩinĩ wa ngoro citũ maroho maitũ nĩ Ngai ũrĩa we Ngai mwenyewe endaga tũtuĩke tondũ kĩrĩa Ngai endaga andũ matuĩke rĩ tikĩo twatuĩkire. Ta ndarĩriai atĩrĩrĩ, nĩ twĩrĩtwo ciugo nyingĩ mũno especially gũkũ gwitũ mĩtambo-inĩ na ona tũkarumwo anyway. Ĩĩ na nĩ ngamĩigua mũno. Ĩĩ tũgĩtagwo mũroma, mũroma nĩkĩ gĩkĩ twĩtagwo mũroma nĩkĩ gĩkĩ? Kĩrĩa gĩtũmaga andũ metwo a Roma rĩ, Kristo rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ rĩ, ũthamaki wa Roma nĩguo warĩ igũrũ. The Roman Empire. Ĩĩ nĩo mathamakaga na hĩndĩ ĩrĩa Kristo akuire rĩ, atũmwo nĩ macokire makiuma Israel kana kũrĩa Jerusalemu. Magĩthiĩ Rome. Mathiĩ Rome rĩ, magĩthiĩ O kĩroma kiumanaga na Rome. kũrĩa Vatican. Ah, Eh, Gũkũ kũracagũrana gũkũ rĩ. Kũu eh, nĩkuo. Ah. Magĩthiĩ kũrĩa Vatican. Mathiĩ kũu rĩ, kũu nĩkuo mambĩrĩirie kanitha. The Roman Catholic kana ĩrĩkũ? Ĩĩ, nĩyo nĩyo yambĩrĩirie, ĩkĩambĩrĩria kũu, na nĩyo yambĩrĩirio nĩ a Peter. Rĩu mambĩrĩria rĩ, kanitha ũcio ũkĩambĩrĩria wambĩrĩirio nĩ Ayahudi, tondũ Ayahudi nĩo marutĩtwo kĩrĩra kĩa Ngai. Gũtirĩ andũ angĩ Ngai arutĩte kĩrĩra gĩake tiga Ayahudi. Kĩrĩa kĩarutirwo Musa kũrĩa werũ-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ warutanĩte kĩrĩra tiga Musa. Rĩu ũrĩa ũngĩ wokire kũrutana nĩ Kristo. Na kĩrĩra kĩu rĩu nĩkĩo kĩoirwo nĩ Ayahudi magĩtwara kũrĩa Roma. Matwara Roma rĩ, nĩkĩo gĩakorirwo gĩgĩtwarithio na mbere. Na rĩu nĩkĩo gĩacokire gĩkĩninwo Ũyahudi gĩkĩingĩrio Ũroma. Ah. Nĩwona? Nĩ ta rĩu Gĩkĩrutarutwo na gĩkĩaga hinya wakĩo. Rĩu nĩ ta rĩu Gĩkũyũ kiume gũkũ gĩthiĩ kũrĩa kwa Njaruo. Githĩ tũtikĩrĩ na mĩrutĩre itũ ya magongona na mĩkĩre itũ ya magongona tũrĩ Agĩkũyũ? Tũthiĩ tũhande kĩgongona kũrĩa kwa Njaruo. Oh. Rĩu Kũmatunya hinya wao wa rĩu kũruta magongona. Njaruo icoke cikĩoe gĩ kĩao, cirehe rĩu Ũnjaruo thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩkũ? Thĩinĩ wa kĩgongona kĩu. Rĩu ũguo nĩguo nĩkĩo ũiguaga tũgĩtwo a Roma, tondũ rĩu kĩrĩa kĩgongona kĩrĩa gĩatuĩkire kĩa Roma na nĩkĩo ũraigua gĩgĩtwo Roman Catholic. Nĩwona? Ndaiguire ĩna cirika, ĩkoragwo na cirika 2 billion. Nĩ aingĩ. Nĩyo 2 billion na in the ĩyo world. na ĩyo ĩna acirika acio rĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa Kristo oigire akĩra Peter, we wĩ Peter, wĩ ihiga, na igũrũ rĩa ihiga rĩrĩ nĩho ngaka kanitha wa. Ũguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai rĩ, tũraria ũhoro Kristo arehete ũthamaki gũkũ thĩ, na arehe ũthamaki rĩ, ũthamaki ũrĩa arehire rĩ, mũndũ wa mbere kwaria ũhoro wa ũthamaki wa mbere wa Ngai arĩ John Mũbatithania. Na John rĩrĩa aragia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai erire, eraga andũ ũthamaki wa Ngai nĩ ũrĩa wĩna nguo igĩrĩ, o ĩmwe ahe mũthĩni, ahe ũrĩa ũtarĩ. Ũhoro ũcio noguo Kristo okire naguo, tondũ Kristo oka rĩ, arutire andũ ũhoro wa kwenda, kwendana, wendo, wendo, gũkorwo me kĩndũ kĩmwe na gũteithania. Na nĩ tuonaga ũrĩa arutwo matigirwo maikarĩte. Ũndũ ũyũ rĩu nĩguo wathamirwo naguo nĩ Ayahudi magĩthiĩ naguo Rome, ũkĩthiĩ ũkĩninĩrwo kũrĩa Rome, tondũ ũyũ nĩguo warĩ ũthamaki, nĩguo warĩ ũthamaki wa Ngai. Mĩikarĩre ĩyo marutĩte ũcio nĩguo warĩ ũthamaki wa Ngai. Nĩguo mathamire naguo kũrĩa Jerusalem makĩũtwara Roma, ũgĩthiĩ ũkĩninĩrwo kũrĩa Roma. Ũguo ũthamaki waninĩirwo kũrĩ kũrĩkũ? Kũrĩa. No ti Kristo ndacokire naguo igũrũ. Ũguo ũthamaki ũtũrĩte o gũkũ hamwe na ithuĩ. Nĩ kũũtiga tũũtigĩte, tũkaregana na ũthamaki ũrĩkũ? Tũkaingĩra rĩu maũndũ-inĩ maitũ ma ndini. Tũgatiga ũrutani ũrĩa hasa warutanĩtwo nĩ Kristo, tũkoya rĩu ũndini. Nĩwona? Nĩkĩo rĩu tũraria ũhoro wa ũthamaki gũka. Ĩĩ. Wow. Aya, ta njĩrai atĩrĩrĩ, kĩgongona gĩkĩ gĩa kau Mount Kenya nĩ kĩrĩkũ? Kĩgongona Kana Ngai, ndĩ kĩũria njũragia. Ngai rĩ, no wa Mũgĩkũyũ tondũ we have been very selfish. Tũkĩaria ũhoro wa ũthamaki wa thayũ twaragia ũhoro wa Mũgĩkũyũ. Okay, tũtingĩ rule out tondũ nakĩo kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, tawa ũrĩa wacuririo kwa Daudi ndũgathira na ndũkehuta thĩinĩ wa nyũmba yao ya Daudi. No rĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga hingo ciothe gwatua kwaria ũhoro wa mũthamaki na ũthamaki mwaragia ũhoro wa Mũgĩkũyũ? Thengiũ mũno, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, nĩ tondũ wa njeo niĩ nĩ hetwo. Tondũ rĩrĩa Ngai anjaragĩria rĩ, anjĩrire Kenya rĩ nĩ Zayuni, na Mount Kenya rĩ nĩkuo Mount Zion, na nĩkuo gũgwakwo kĩndũ anjĩrire na gĩthũngũ messianic altar, kĩgongona kĩrĩa Masia egũthamakĩra. Nĩwona? Na kĩgongona gĩkĩ ti gĩa Gĩkũyũ giki, nĩ gĩa thĩ yothe. Mũndũ wothe ũgwĩtĩkĩra kũgarũrũka aingĩre ũthamaki-inĩ, atige maũndũ marĩa ekaga. Mũndũ wothe ũgũtiga mĩtugo ĩyo mĩũru ĩrĩa ĩrakaragia Ngai, maũndũ marĩa marakaragia Ngai, gũita thakame, LBT, homosexuals, iũndũ ciothe iria Ngai atombire. Kĩndũ gĩothe gĩtarĩ origin kiumĩte kwĩ baba, kĩu ti kĩa Ngai. Nĩwona? Tondũ igaga ndũkanethondekere mĩhianano. Ĩyo nĩ mĩhianano na imaginations cia andũ. Rĩu ũrĩa hahana nĩ atĩrĩrĩ, no igua nĩ tũthiĩte kĩmiriri, niĩ nĩ thiĩte kĩmiriri kana Bungoma. Tondũ na acio nĩ moĩ ũhoro wa ũthamaki. I'm surprised niĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ nĩkuo nyonaga andũ aingĩ matekũmenya. Makĩmaka. O, ĩĩ makĩmaka ngĩmahe ũhoro ũcio, marigagwo ndaruta ũhoro ũcio, arabu manjĩraga atĩrĩrĩ, kĩu kĩgongona rĩ, ũraria ũhoro wa Gĩkũyũ. Ngamera ti kĩgongona gĩa Gĩkũyũ, Ngai anjĩrire nĩ kĩa Masia. Na rĩu Gĩkũyũ rĩ, Ngai nĩ oigire nĩo megũtongoria Gĩkũyũ. Aya angĩ no megũka, no rĩu arĩa megũkũ spearhead rĩ, nĩ Gĩkũ. Thĩ yothe nĩ ĩroka, athũngũ nĩ maroka, njaruo ciothe na andũ othe, no nĩ arĩa megwĩtĩkĩra gũtuĩka Ayahudi, kũgarũrũka na matige mĩtugo ĩrĩa mekaga mĩũru. Nĩwona? Tũrũmĩrĩre kĩrĩra kĩa Ngai ũrĩa kĩaheanirwo kũrĩa, tũrũmĩrĩre kĩrĩra kĩa Ngai, na kĩrĩra kĩa Ngai rĩ, Kristo nĩwe watũthomithia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Ona Danieli nĩ oigaga atĩ o matukũ macio mothamaki macio magĩthiaga na mbere rĩ, nĩguo ũthamaki wa Ngai ũkehanda, ũrĩa ũtagacoka kũneanwo moko-inĩ ma andũ, nĩwona? Ũgũtũra tene na tene. Na he ihiga rĩonekire kĩrĩma-inĩ, ihiga rĩu nĩ kiugo gĩkĩ rĩu tũrarekereria, nĩrĩo ihiga rĩrĩa rĩonekire kĩrĩma-inĩ, na nĩrĩo rĩkũmemera mathamaki mothe ma thĩ. No kũrĩa ũkwambĩrĩra nĩ gũkũ. Ĩĩ. Gũkũ Kenya. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ũthamaki wa Ngai ndũroya ũthamaki ũyũ wa Ruto, tondũ mothamaki ma thĩ nĩ kũninwo maraninwo. Ũthamaki wa Ngai rĩ, nĩ wa Ngai, tondũ ũyũ ũngĩ nĩ wa andũ. Na ũthamaki wa andũ rĩ, wa kura wothe nĩ wa caitani. Tondũ andũ aya othe rĩ, mothamaki othe magĩraga mahinya kwa ngoma. Ndũrathoma Revelation 17 ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ mũmaraya ũyũ rĩ, ũnyuithĩtie athamaki othe wĩĩ wa ndibei yake rĩ, athamaki no nginya manyue kĩrĩa maĩ ma mũmaraya ũyũ. Mũmaraya ũyũ nũ? Nĩ Babironi, nĩ caitani. No nginya ũrute magongona, no nginya ũrage andũ, no nginya ũite thakame nĩgetha wone ũthamaki ũyũ. Mothamaki maya mothe ma thĩ matioyagwo ũguo. Na ona ahũri biacara aya othe matihũraga ũguo nĩkĩo ũngĩambia kiosk yaku harĩa ũkona marigũ nĩ mabutha nĩ meka atĩa tondũ mena territorial waters inyitaga anga magatuĩka no marendia indo. Ũngĩthoma kĩrĩa Revelation ũkuona nĩo mendagia mĩtu ĩrĩa mĩega, nĩo mendagia thahabu, nĩo mendagia manukato, ona ubani na ubumba, nguo iria thaka mũno cia purple, yakwa. Ũngĩthoma Revelation nĩ ũkũmaka tondũ ũkũrigwo tũtũraga kũ. We are here by the grace of God. Tondũ andũ acio rĩ, meyoeire indo ciothe, nĩo makoragwo na maindo mothe na nĩo mathamakaga. Rĩu nĩ a caitani. Na nĩ a ndini. Kaĩ Ngai atarĩ kĩndũ. Ngai ena andũ aingĩ mũno tondũ nĩwe wombire andũ othe, no rĩu nĩ ũndũ wa andũ kwaga kwĩmenya rĩ, tondũ Jesu Kristo okĩte nĩgetha rĩrĩ, endaga gũtwarahũra, na niĩ nĩ ndandĩkĩte karatathi 2016, Ngai nĩ aheire ũhoro wa judgment. Na rĩrĩa aheire ngĩmũthaitha mũno ngĩrĩraga rĩ, anjĩrire thiĩ ũkamere, anyonirie andũ makuĩte aingĩ mũno na thakame ĩhana ta rũĩ, rũnene mũno mũno mũno. Ndamũthaitha rĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo twahoyaga thikũ bote twĩna ndungata ingĩ rĩ, anjĩrire thiĩ ũkamere. Niĩ Thiaga thikũ bote na mũtihĩnjaga. Thiaga. Ndakwĩra ndarũrire Kenya, ndũngĩhĩnja he handũ ũkinyaga fasting ũgatiga gũcoka kũhĩnja. Thiaga, ndathiaga bara, nyandĩkĩte karatathi kandĩkĩtwo Arise Kenya, na andũ aingĩ nĩ makonire. Nderaga andũ Ngai nĩ arekereirie judgment. Gwĩ Kenya. Gwĩ Kenya agĩcoka akĩnjĩra nĩ thĩ yothe. Nona? No rĩu Kenya nĩ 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 njĩhĩre mũno tondũ nĩ kũ revival ĩroima. Tondũ nĩgetha niĩ ndatigire Nĩyo springboard. ĩĩ niĩ ndatigire wĩra kũrĩa ndarutaga nderwo nyume kũu njũke ndongorie revival. No andũ aingĩ rĩ matiĩtĩkagia atĩ kwĩ revival ĩrathiĩ na mbere. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, Isaiah 61 Ngai aroiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ anjitĩrĩirie, Mwathani nĩ anjitĩrĩirie maguta, hunjĩria, ndangathĩre andũ arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega, njohanie ngoro cia andũ arĩa ithuthĩkĩte, na ndangathĩre andũ arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Njoke ndĩmere atĩrĩrĩ, arĩa mohetwo nĩ mohorwo, na arĩa mahingĩrĩirwo korokoro nĩ mahingũrĩrwo. Ti korokoro atĩ ici, okay, gwĩ cia mwĩrĩ na cia kĩroho, nĩ andũ brain washing and mind control. Nĩwona makanitha maya ũrona? Ndini ĩno ici ũrona? Eh? Mahũthĩragwo mahinya marĩa marahũthĩrwo nĩ athamaki. Makanitha. Hĩ. Atĩrĩrĩ, Ũru ũyũ wothe ona Ngai akĩrakara nĩ anjĩrire kanitha ici ciothe ti ciake. Ngai akĩnjarĩria na mũgambo tondũ niĩ Ngai anjaragĩria ũguo tũraria. Anjĩrire niĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ 2016 akĩnjĩra ona ahunjia aya mahunjagia nĩ ũndũ wa nda ciao. Na maũndũ marĩa mothe mũrona Ona andũ arĩa matwarĩtwo kwa ngoma matwaragwo nĩ ahunjia aya, tondũ ahunjia aingĩ nĩ ma compromise ire makĩoya mahinya kwa ngoma, tondũ to control these multitudes, ndiũĩ kana nĩ ũramenya andũ aingĩ ona matiũĩ Ngai moĩ caitani, tondũ mũndũ oigaga nitakũroga nitafanya nini, ndanerwo ũguo nĩ andũ ngamera thiĩ ũroge. Nĩ ma. Ona andũ aingĩ Tondũ rĩrĩ, mũndũ atongete rĩ, ĩĩ atongete ta ngoma. Ĩĩ one ĩĩ tondũ indo icio rĩ, tondũ indo icio itunyagwo andũ a Ngai, indo icio mũrona menacio ti indo ingĩ, nĩ iria Ngai atũheire, no rĩu makahũthĩra ma divination, iũndũ icio cia iũndũ we iũndũ cia ũcaitani, ndikĩmenya ũrĩa ciĩkagwo no marĩ ũrĩa mekaga, No, no, magakũiya. maũndũ maya mothe rĩ, nĩ marĩa marathĩtwo thĩinĩ wa Isaia. Ĩĩ ĩĩ nĩ akĩrĩ Isaia mo. nĩ arathĩte ũhoro ũyũ wothe. Ĩĩ maũndũ maya mothe nĩ marathe, atĩ gũgakinya hĩndĩ andũ mende mbeca, ta rĩu rĩ, Ta rĩu mũndũ atarĩ na mbeca rĩ, mm. ona ũngĩkorwo nĩ mũhunjia rĩ, mm. ai ona andũ mationaga ũhunjia ũcio waku tondũ ũhunjia rĩu ũcociĩtagwo na ũtonga. Mm. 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 Tondũ andũ aingĩ rĩ eh. mathiaga ũhunjia-inĩ nĩgetha matonge matonge mm. ta reke nĩgetha tũmenye nĩ atĩa tũraria rĩ mm. tamba woe kĩrĩkanĩro ũtige mm. gũthiĩ ũhunjia-inĩ nĩgetha ũtonge rĩ mm. wagĩthiĩ kwaria atĩa cia cia Ngai mm. na Ngai nĩ mũtongu mm. no korwo wĩna thĩna Ngai nĩ mũtongu nĩguo arauga atĩ nĩ silver and gold belongs to him mm. and he owns cattle in a thousand hills mm. ena ng'ombe ciake thĩinĩ wa irĩma 1000 mm. ndiũĩ kana nĩ mwerorera na Geo mm. Eh, documentary ici mm. magombe mangĩ mehĩa cikinyĩte macio nĩmo magombe ma Ngai Cikuo nĩ nene nĩ nyingĩ Ngai ũtonga wothe rĩ nĩ wa Ngai koguo ũngĩtungatĩra rĩu thĩna wĩ rĩrĩ ũtonga ũyũ Ngai eranĩire rĩ ũyũ wa Ngai eranĩire rĩ already ndaũrekereirie kũrĩ andũ ake. No harĩ andũ mohĩgĩire kũiya arĩa angĩ. Rĩu andũ aya rĩ matietagĩrĩra indo ici Ngai eranĩire tondũ andũ indo cia Ngai nĩ kwĩranĩrwo ciĩranĩirwo. Tũgagĩtonga Nĩkĩo tũrenda twambe tũrore. Ta reke twambe twĩke atĩrĩrĩ, toya kĩrĩkanĩro githĩ ndiona wĩna kĩrĩkanĩro. Niĩ ciakwa nĩ irekio niĩ. Nĩkĩo marahĩka mũndũ agathiĩ rĩu mwena ũrĩa ũngĩ. Ndingĩhota kwaragia ũhoro wa Ngai mũthĩni. Tamba ũthiĩ rĩrĩ, tamba ũthiĩ, tamba ũthiĩ Mathayo, ibuku rĩa Mathayo, Mathayo inya ũthome mũhari wa inyanya. Mathayo ĩ? Ĩĩ ndĩrenda rĩu twambe tũmenye ũhoro wa ũthamaki nĩgetha tũmenye nĩkĩ gĩtũmaga twarie ũhoro waguo gũkũ Kenya. Mathayo kĩ? Inya mũhari wa inyanya. Haya. Thoma. Reke tũthome ũhoro wa Mathayo. Mathayo inya mũhari wa inyanya. Ningĩ mũcukani akĩmũtwara kĩrĩma-inĩ kĩraya mũno, akĩmuonia mothamaki mothe ma thĩ o na riri wamo. Akĩmwĩra atĩrĩ, Macio mothe nĩngũkũhe ũngĩtĩkĩra kwĩgũithia thĩ ũngooce. Hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, Thiĩ, ndiga, Caitani, tondũ ũhoro nĩwandĩkĩtwo, 'Tũragia Tũragia, turagia ndu ũgoce Mwathani Ngai waku, na ũmũtungatagĩre o we wiki. Hĩndĩ ĩyo mũcukani akĩmũtiga, na atĩrĩrĩ, araika magĩũka makĩmũtungatĩra. Na rĩrĩa aiguire atĩ Johana nĩanyiitĩtwo, akĩeherera agĩthiĩ bũrũri wa Galili. Sawa sawa, kinyia hau. Rĩu rĩ, mũhunjia akwĩra mothamaki maya mothe ma gũthuranwo nĩ ma caitani. Nĩguo? Wona nũ ũrerwo ahe, nũ ũrenda kũheana mothamaki macio? Nĩ caitani. Nĩ caita? Nĩ caitani. Ũguo gĩtĩ gĩkĩ wonaga gĩgĩikarĩrwo nĩ mũthamaki o wothe thĩinĩ wa thĩ, aikĩrio kura ũguo aikarĩra, kĩu nĩ gĩtĩ gĩa caita, ũcio nĩ ũthamaki wa caitani atongoragia. Na nĩkĩo wonaga ona mũngĩgeria kũmwĩra amwĩkĩre maũndũ, ndangĩhota tondũ inyuĩ mũrenda amwĩkĩre maũndũ marĩa Ngai eranĩire nowe ndarĩ kwanga Kwa Ngai. eh? Ta thiĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ mũhari wa 13. Aya, no ona thimo rĩ, nĩ thimo kana nĩ thaburi ugĩte atĩrĩrĩ, athamaki matuithanagio na kura eh, na tondũ njamba karau, njamba icio nĩ cia kara, nĩ karau Njamba karau ituithanagio na gũcuka mĩtĩ. Gũcuka mĩtĩ githĩ ti kuo gũikia kura? Gũcuka mĩtĩ rĩ, gũcuka mĩtĩ nĩ tofauti mũno na gũikia kura. Tondũ kura rĩ, Gũcuka mĩtĩ nĩ kĩĩ? Gũcuka mĩtĩ ta rĩu githĩ ndũronire arĩa mũndũ gũcuka mĩtĩ korwo no ũrore ũrĩa mĩtĩ yacukagwo tene rĩ, Andũ ona matiakoragwo makĩmenya nũ marathura. Aca. No rĩu nĩwona ici kura nĩ mbia mũheagwo. Andũ aya mathiũrũrũkaga makĩmũheaga mbia nĩgetha mũmathure. Nĩguo kana tiguo? Makĩmũheaga mahaki. Nĩ ũngai ũrĩkũ wĩ hau? Ndekwĩra kũguũrĩrio igĩrĩ mũhari wa 13. Kũguũrĩrio igĩrĩ. Ĩĩ mũhari wa 13. Mũhari wa 13. Aha. Reke nyambĩrĩrie haha 12. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Perigamo mwandĩkĩre atĩrĩ, Ũguo nĩguo oiga ũcio wĩ na rũhiũ rũu rũũgĩ, rũnoretwo mĩena yerĩ, atĩrĩrĩ, nĩnjũĩ kũu ũtũire, o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Shaitani kĩa ũnene, na no ũtũire ũgwatĩirie rĩĩtwa rĩakwa, na ndũigana gũkaana wĩtĩkio wakwa, o na matukũ-inĩ marĩa ma Antipa mũira wakwa, Mũndũ wakwa mwĩhokeku, ũrĩa woragirwo kwanyu, o kũu Caitani atũũraga, o ũrĩa woragĩirwo kwanyu, o kũu Caitani atũũraga. No rĩrĩ, ndĩ na maũndũ mamwe ngũgũcukĩra, matarĩ maingĩ, nĩ ũndũ mwĩ na andũ amwe, sorry, nĩ ũndũ mwĩ na andũ amwe kũu kuo magwatĩte ũrutani wa Balamu, ũrĩa warutire Balaki gũikia mahiga mbere ya ciana Gũikia cia mũhĩnga. Isiraeli gũikia mũhĩnga ah, ĩ, Balaki gũikia mũhĩnga mbere ya ciana cia Isiraeli. Kinya hau. Rĩu nĩwona tuona nĩ kũ kwĩna gĩtĩ gĩa caitani. Gũkũ Rĩu gĩtĩ gĩkĩ ũthamaki ũrĩa ũthamakagwo gũkũ thĩ rĩ, rĩu nĩwetĩkia nĩ wa caitani? Kana ndũnetĩkia? Waigua nĩkũ caitani atũraga? Gũkũ thĩ. Eh? O kũu gwĩ gĩtĩ gĩa caitani kĩa ũne, ũguo ũnene ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa thĩ rĩ, ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ caitani, nĩ wa caitani. Ũguo caitani nĩwe ũthamakaga thĩ, na nĩkĩo tũraria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai gũka, tondũ ũthamaki wa Ngai rĩ, Kristo atwĩrire tũhoyage wĩke atĩa? Okay. Tondũ Kristo arĩ Ngai, nona na nĩ amenyaga atĩ athiĩ nduma nĩ tũngĩthiĩ thĩinĩ wa Isaia ndĩrona karĩ 60 nĩ nĩ aragia akoiga wona arĩkia gũthiĩ rĩ nduma nĩ ĩgũcoka ĩke atĩa? Okay. Yũke. Ũguo nĩ amenyaga athiĩ rĩ ũhoro wa ũthamaki nĩ wehe nĩ wehera nona Rĩu ũhoro wa ũthamaki wehera rĩ, rĩu akĩra andũ mahoyage nĩgetha ũthamaki ũcio wĩke atĩa? Rĩu no ta thiĩ Isaia, ta thiĩ kĩrĩa Danieli igĩrĩ. Nĩtwatũkirie ihoya rĩa Mwathani. Ĩĩ thiĩ Ũthamaki Danieli waku igĩrĩ. ũke, ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ thĩ wĩkagwo igũrũ. Ĩĩ thiĩ Danieli igĩrĩ mũhari wa 44 rĩu tuone na 44 na 45. Danieli kana Ezekieli? Daniel. Danieli. Danieli. Danieli cigana? Igĩrĩ. Igĩrĩ. Mũhari wa 44 na 45. Nĩwona ũrĩa rĩnyitanĩte nĩ kuonania ndithomaga mabuku maya Ndĩrĩgĩte ma gũthoma. Danieli. Nĩ meguoya niĩ ndithomaga mabuku mena guoya niĩ. Nĩ guoya. Thoma mũhari wa 44 na 45. Ona andũ aingĩ matithomaga kũguũrĩrio. Kũguũrĩrio kwaca ĩ guoya mũno kwanja ũngĩthoma Ona ũhoro wa rapture. ndũngĩmĩerewa kũguũrĩrio no No ũngĩtinda ũteithirio ũgĩthoma. mũno nĩ Roho Mũtheru. Githĩ tiguo? Nĩ ũndũ nĩ ĩ Ĩĩ, maũndũ maritũ kũguũrĩrio. ĩ maũndũ maritũ mũno mahithe. Wow. Na no tũgũthoma ũmũthĩ hanini ũhoro wayo. Ĩĩ. Thoma mũhari wa 44. Danieli igĩrĩ. Ĩĩ. Mũhari wa 44 na 45. Danieli igĩrĩ mũhari wa 44 and 45. Na rĩrĩ, hĩndĩ ya athamaki acio-rĩ, nĩguo Ngai wa igũrũ akahanda ũthamaki ũrĩa ũtagacoka gũthario o rĩ o rĩ, o na kana wathani waguo ũneanwo moko-inĩ ma andũ angĩ, no nĩ kũmemenda akamemenda mothamaki macio mangĩ, ũmanine biũ, naguo ũtũũre wĩhandĩte tene na tene, o ta ũguo wonire ihiga rĩu rĩenjetwo kĩrĩma-inĩ igũrũ, na ti moko ma andũ maarĩenjete, rĩkĩmemenda kĩgera na gĩcango, na rĩũmba, na betha, na thahabu. Ũguo nĩguo Ngai ũrĩa mũnene amenyithĩtie mũthamaki witũ ũrĩa gũgatuĩka thutha-inĩ, kĩroto-inĩ kĩu nĩ kĩa ma, naguo ũtaũri wakĩo ndũrĩ mathangania. Nĩ wona ũhoro rĩu wa ũthamaki wa Ngai? Kũrĩ ũrĩa tuona nĩ ũthamaki wa Caitani, ũthamakaga thĩ. Ũyũ rĩu naguo nĩguo tũrarĩrĩria ũhoro waguo. Ũyũ wa nga ũratuĩka ũkwĩhanda o mothamaki maya mangĩ magĩthiaga na kĩ? O mothamaki maya mangĩ magĩthiaga na mbere. Nĩwona? Ũkwĩhanda o maya ũguo ti atĩ ũkũng'aũra atĩ ũyũ wĩkuo wehere nĩgetha ũyũ ũikarĩre gĩtĩ. Ũyũ ũgũthiĩ na mbere, ũyũ wambĩrĩirie 20 gwathamakĩra gũkũ bũrũri ũyũ witũ rĩ, wambĩrĩirie 2016 nĩguo Kristo ambĩrĩirie gũthamaka Gũkũ. e thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, e kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya. Ũthamaki ũyũ tũraria ũhoro waguo rĩ, tuonire harĩa kĩambĩrĩria-inĩ rĩ, Kristo erire Peter, we wĩ ihiga, na igũrũ rĩa ihiga rĩrĩ rĩ, nĩho ngaka kanitha wa, twacoka twatwarana na kanitha ũcio tuona nĩ waima kũrĩa wathiĩ Rome. Nĩwona? Na githĩ tiguo ũyũ ũragĩthurwo Pope? Tondũ Pope wa mbere arĩ Peter. Ũguo mokaga mĩtaratara ĩyo yothe. Nĩkĩ kĩratũma twarie ũhoro wa ũthamaki ũyũ ihinda rĩrĩ? Ta thiĩ Isaia 22. Nĩgetha tũmenye ihiga, ũhoro wa ihiga rĩu tuona kĩrĩma-inĩ. Isaia 22 ũthome kuma mũhari wa 15. 15 eh? Ĩĩ. Haya, Isaia 22:15. Na rĩrĩ, Mwathani, o we Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, Atĩrĩrĩ, thiĩ ũkinye he Shebina, ũcio mũikaria wa indo cia bata, na mũnene wa nyũmba, ũmũũrie atĩrĩ, Ũreka atĩa gũkũ? Na mwĩ na ũ gũkũ? Na nĩkĩo wenjeire Wĩyenjeire. Na nĩkĩo wĩyenjeire mbĩrĩra gũkũ? Hĩ, nĩ kwenjera eyenjeire mbĩrĩra handũ hatũũgĩru, o na akecũhĩria o na akeicũhĩria handũ ha gũikara rwaro-inĩ rwa ihiga. Atĩrĩrĩ, wee mũndũ ũyũ wĩ hinya, menya atĩ Jehova nĩagakũnyuguta na akũnyite akũrũmie, ti-itherũ nĩagagũthunanĩra. Ngai! Nĩagagũthunanĩra Jehova rĩu. No ũgathunanĩra mũndũ. Ngai. Thiĩ tu. Agũikia bũrũri mwaramu ta ũrĩ ta ũrĩ rĩage. Rĩage. We mũndũ ũyũ ũro ũconorithagia nyũmba ya mwathani waku-rĩ, kũu nĩkuo ũgakuĩra, na nĩkuo ngari ciaku iria wĩkenagĩra nacio igakorũo irĩ. Gatũrũme. Ngagũtugutania, hĩ, ngagũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku, ũgũthwo ũrutwo handũ haku hau hatũũgĩru. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio, atĩ nĩngeta ndungata yakwa Eliakimu na Hilikia, Wa Hilikia. Wa Hili, Eliakimu wa Hilikia, ndĩmũhumbe nguo yaku ĩrĩa ndaya, na ndĩmũhotore mwĩhotoro waku, na wĩra waku wa gwathana ndĩwĩkĩre moko-inĩ make, ũcio nĩwe ũgatuĩka ta ithe wa andũ arĩa matũũraga Jerusalemu, na wa andũ a nyũmba ya Juda. Kĩhingũro kĩa nyũmba ya Daudi-rĩ, ngakĩigĩrĩra kĩande-inĩ gĩake, atuĩke mũhingũranĩri, na gũtigĩe mũhinganĩrĩ. Amba ũkinyie hau. Ona tũngĩkinyia hau nĩ hega. Ĩĩ, gũtikagĩe mũhinganĩrĩria. Rĩu rĩ, nĩ wona? Atĩ, atĩ, atĩ akũnjanĩrwo. Rĩu rĩ, mũndũ ũyũ rĩ, tamba ũthikĩrĩrie haha. Harĩa kĩambĩrĩria-inĩ rĩ, Peter erirwo nĩ Kristo atĩrĩrĩ, we wĩ ihiga na igũrũ rĩa ihiga rĩrĩ nĩho ngaka kĩ? Kanitha wakwa. Nona ona ihingo cia kwa ngoma itikahota gwĩka atĩa? Kũwĩtiria. Akĩrwo ũgũtuĩka mũhingũranĩri na gũtirĩ ũkahota kũhi na wahinga gũtirĩ ũngĩhota gwĩka atĩa. Ũyũ nake rĩ, ũrarutwo gĩtĩ-inĩ rĩ, ũyũ ũrarutwo nguo rĩ, tuona ũrĩa ũrekĩrwo nguo icio rĩ, aratuĩka mũhingũri na gũtirĩ ũngĩhota kũhinga. Na atuĩke mũhingũranĩri na gũtirĩ ũngĩhota gwĩka atĩa? Kũhinga. Na ũcio ũrarutwo nguo rĩ, twaigua ũyũ ũrekĩrwo nĩwe ũrĩ ũgũtuĩka ta baba. O ũyũ ũrarutwo nguo twaigua atĩrĩ, nĩ aconorithagia nyũmba ya mwathi wake. Nĩguo kana tiguo? Twaigua agĩtuĩka nĩ ekũrutwo wĩra-inĩ wake wa ũne, nĩ egũtunywo ũthamaki. Tondũ Kristo harĩa mbere tugire Kristo ndacokire na ũthamaki kũrĩa igũrũ. Nĩ aũtigi, arĩa aũtigĩire nĩo mataũrũmbũirie. Nĩwona? Na nĩ waya ũraigua maratuĩka mekũrutwo nguo. Ũyũ ũratuĩka githĩ ndwakĩigua etagwo baba. Nũ wĩtagwo baba gũkũ thĩ? Nũ wĩtagwo baba? Ndiũĩ tiga baba witũ. Nĩ Pope. Oh. Pope nĩwe wĩtagwo Papa baba. Askofu. Ĩĩ. Ũguo Baba ũyũ mũtheru. nĩwe ũrarutwo, mũtheru. ũyũ nĩwe ũrarutwo nguo, ũyũ nĩwe ũkũrutwo nguo, nĩwona? Ihumbwo mũndũ ũngĩ. Eh? Na ĩkũhumbwo na njĩra ĩrĩkũ? Thiĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14. Koguo hatirĩ ũngĩ ũroka tiga ũyũ ũrathurirwo. Ndathiĩ kũguũrĩrio ikũmi na Hatirĩ inya. ũngĩ ũrahumbwo nguo acio rĩu ĩyo nĩ raini ĩmwe. Amba ũthiĩ 14. Ndathiĩ kũguũrĩrio 14 acio 14. nĩ akũrutwo. Othe. Nginya O harĩ mũ- ũmwe nginya ndĩraigua- Mũyahudi aikarĩre gĩtĩ. Harĩ ũmwe ndĩraiguire atĩrĩrĩ, atarwo thĩinĩ wa kĩrĩa rĩ, githĩ hatirĩ ũmwe ũtarĩkirie tamu yake akĩresign? He ũmwe wa resignire. Koguo ũcio ndataragwo thĩinĩ wa nginya prophecy. Tondũ nĩ aresignire, ndarĩkirie tamu yake. Rĩu ũrabuĩka atĩrĩrĩ mũhunjia ũcio akĩaria, kũringana na prophecy rĩ, tamu tũrĩ o wa, githĩ ti wa kanana ũrathurirwo? Rĩu tũrĩ o wa mũgwanja tondũ harĩ ũmwe wa resignire. Thiĩ thiĩ Arathomire kũguũrĩrio thoma kũguũrĩrio ĩyo kĩrĩa. cigana? Kũguũrĩrio 14 ũthome mũhari ũmwe tu wa mbere. Ndĩrenda tũthiĩ nĩgetha tũrore tũkĩaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wa kĩ. Ngĩcoka ngĩrora, ngĩona atĩrĩ, nĩ Gatũrũme arũngiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Zayuni igũrũ, e na andũ 144,000 me na rĩĩtwa rĩake na rĩĩtwa rĩa Ithe mandĩkĩtwo mathiithi mao. Ningĩ ngĩigua mũgambo woima igũrũ ta mũrurumo wa maĩ maingĩ, ningĩ ta wa mũgambĩre wa ngwa nene, naguo mũgambo ũcio ndaiguire watariĩ ta wa ainia a inanda cia mĩgeto makĩinia inanda ciao, nao nĩ ta rwĩmbo rwerũ mainaga me mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki na mbere ya ciũmbe iria inya irĩ muoyo na athuri. Nĩ wakĩigua? Twaigua gatũrũme kũ? E kĩrĩma-inĩ, oneka kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni. Thiĩ kũguo, thiĩ Thaburi igĩrĩ. Kĩrĩma gĩkĩ gĩa Zayuni nĩkĩo mũraruta Mount Kenya? Thiĩ Thaburi igĩrĩ, Thaburi igĩrĩ. Thaburi igĩrĩ. 1 nginya 4. Ndũrĩrĩ Nĩkĩ gĩtũmĩte ithogonjeke? Nĩ ũndũ nĩ ũndũ kĩ kĩrĩndĩ kĩ irĩndĩ iranogona na ũhoro wa tũhũ? Athamaki a thĩ megwĩkinyĩra, anene-rĩ, nĩ kũrĩkanĩra mararĩkanĩra atĩ mareme Jehova, na mareme na atĩ mareme Jehova na mareme ũrĩa wake mũitĩrĩrie maguta, makoiga, Nĩtũgĩtuei mĩkwa yao, mĩhĩndo yao tũmĩte, tuumwo nĩyo. Ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ matu-inĩ no gũtheka aratheka, we Mwathani-rĩ, Nĩ kũmakenerera aramakenerera, rĩrĩ rĩngĩ no amarĩrie na marakara make, amatebebie nĩ ũrĩa arũrĩte. Niĩ nĩ niĩ ngĩigĩte, niĩ nĩ niĩ ngĩigĩte mũthamaki wakwa kĩrĩma gĩa Zayuni igũrũ, o kĩu gĩakwa kĩamũre. Kinyia hau. Mũthamaki tuona tuona nũ wĩ kĩrĩma gĩa Zayuni igũrũ? Nĩ Jesu. Nĩ gatũrũme. Nĩ gatũrũme. Nĩwona? Na githĩ ndwakĩigua nake Jehova ũrĩa aiga? Nĩwe ũigĩte mũthamaki wake kĩrĩma gĩa Zayuni igũ. Ta thiĩ kũguũrĩrio 21. Twathoma hau rĩu niĩ nyambe nginyie hau. Aya kũgũrire 21. Eh, thoma kuma 1 nginya 4. Ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ o na thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere o na thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira. Iria, iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga, narĩo rĩgakĩaga. Na ngĩona itũũra rĩu rĩrĩa itheru, Jerusalemu ĩrĩa njerũ, rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai, rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Na ngĩigua mũgambo mũnene woima gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩa ũthamaki woiga, woiga atĩrĩrĩ, gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ, nake nĩegũikarania nao, nao matuĩke andũ ake, nake Ngai we mwene agĩage o hamwe nao. Thiĩ na mbere. Nake nĩekũmagiria maithori, matũrage agĩage o hamwe nao e Ngai wao. Nake nĩekũmagiria maithori mothe mathire maitho mao, nakĩo gĩkuũ gĩtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa, o na gũtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa na gũgacoka kũgĩa na kĩeha, kana kĩrĩro, kana ruo, maũndũ marĩa ma mbere nĩ mathengu magathira. Nake ũrĩa ũtũire aikarĩire gĩtĩ-inĩ ũthamaki akiuga, Nĩ atĩrĩ, maũndũ mothe nĩ kũmerũhia ndĩramerũhia. Nake akiuga, Andĩka, amu ciugo icio nĩ cia kwĩhokwo na nĩ cia ma. He handũ waigua ũhoro wa gũkũnja, wa thĩ gũkũnjwo kana igũrũ gũkũnjwo? Waigua igũrũ rĩerũ na, na, na thĩ nje, na thĩ njerũ. Na nĩ waigua igũrũ rĩu rĩerũ rĩ, eh? Kana thĩ ĩyo njerũ rĩ, kũratuĩka gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na rĩu na kĩ? Aya, tondũ ta rĩu rĩ, ta rĩu ũngiuga nĩ wagũra nguo njerũ rĩ, githĩ ndũgĩkoragwo na ĩngĩ ũrarĩ nayo ngũrũ? Ĩyo thĩ ngũrũ ĩgatwarwo kũ? Rĩu rĩ, Ĩkerũhio, kana ĩkerũha atĩa? Tondũ nĩ thĩ ĩngĩ ĩgoka njerũ rĩ, ĩno ngũrũ tũrĩ rĩ, ĩkaeherio atĩa? Ĩno ngũrũ tũrĩ rĩ, ti thĩ ĩkwehera, maũndũ mothe marĩa moru, ũngĩthoma ibuku rĩa Zefania, ĩroiga Ngai aroiga nĩ kũnina akanina maũndũ mothe marĩa moru. Atĩa? Okorwo nĩ andũ rĩ, arĩa aganu amanine. Nĩwona? Na arĩa mekaga maũndũ moru amehe. Anina andũ arĩa aganu na arĩa mekaga maũndũ moru, ka maũndũ macio magacoka To gwĩkwo nũ? tũgĩkuire ithuothe nĩgetha gũciarwo andũ angĩ erũ. Gũtirĩ andũ matigũkua othe, tondũ rĩu haha tũraria, tũrahe andũ ũhoro wa ũthamaki wa wa Ngai. Maingĩre thĩinĩ wa ũthamaki. Tondũ arĩa mekũrega kũingĩra nĩo megwĩka atĩa? Nĩo mekũninwo. No arĩa megwĩtĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa ũthamaki rĩ, aya nĩ kũhonokio mekũhonokio nĩ Kristo. Nĩwona? Amahonokie. Nĩwona? Na ngugĩte tũtigũthoma handũ hangĩ, no reke tũthome Isaia 2. Aya, tũtanathoma rĩ, reke mami ambe mama ambe atwĩre atĩrĩrĩ, kwerũhio gũkũ rĩ, nĩ atĩa wakuo? Tondũ ũngĩkorwo uma na nguo njerũ rĩ, uma na nguo, hau ndirĩ ndĩratuĩka confused. Tondũ angĩkorwo uma na nguo uma nayo Ngũrũ. ngũrũ rĩ, wacoka wagũra nguo rĩ, githĩ ndwakĩgũra nguo njerũ? Ĩno ngũrũ rĩ, nĩ gũte ũteaga, githĩ ĩngĩ ũkĩmĩte? Rĩu rĩ, Kana no ũrĩkĩmĩkĩraga? No ũmĩkĩre, no ũmĩheane na no ũmĩte. Ũguo ĩno ngũrũ Ũrĩa thĩ kũhana rĩ, ndĩrateo. thĩ ndĩrĩ ndĩrateo. O thĩ o ũguo, nĩ wona ta rĩu, reke tuge niĩ Ngai akĩnguũrĩria aranjĩra atĩrĩrĩ, ara remove all the filthiness in this world. Na nĩ tuonete manyũmba maragwa. Nĩ tũrona? Ngai nĩ gũtheria aratheria thĩ yake. Koguo kĩndũ gĩothe kĩũru rĩ, nĩ kweheria ekweheria. Na Ngai akĩnjaria anjĩrire atĩrĩrĩ, egũthiĩ aninĩte andũ arĩa othe aganu. Jesu akĩoneka, gũtirĩ mũndũ mwaganu ũgakorwo thĩ. Aigua, tondũ gũtirĩ mũndũ mwaganu ũkamuona. Koguo andũ arĩa aganu nĩ mekũragwo. No nĩ arĩa biũ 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 mekũrega kũgarũrũka. Tondũ nĩ tũhetwo chance. Tondũ kuma 2016, hĩndĩ ĩyo nderirwo ũhoro wa judgment, Ngai anjĩrire nĩ atũhe time. Time. Tondũ arakarĩte anjĩraga rũhiũ rwake rwa njora nĩ ruoetwo rũretio Kenya. Ta twĩre atĩrĩrĩ, ta tũhe ga scenario gaka nĩgetha tũmenye rĩrĩ. Nĩgetha tũmenye ũriku ũyũ ũrenda gũtwarĩria naguo ũhoro wa ũcio rĩ, ũrĩa waheirwo, ta tũtarĩrie hanini ũrĩa waheirwo ũhoro ũyũ. Okay. Niĩ Ngai atũrĩte anjarĩirie kuma tene ona ndĩ kanini. O nginya rĩrĩa rĩu kuma 2006 na kũu nĩguo anjirie kũnjĩra nĩ ngamwakĩra kĩgongona kũrĩa akanyonia. Ũndũ ũrĩa ita understand aga. No after some time in 2011 nĩguo anjĩrire rĩu ihinda rĩaku nĩ ikinyu wambĩrĩrie wĩra ũrĩa ndakũheire. Ngĩtwarwo Nairobi. Nĩ ndarĩ na kwĩ ndarĩ na handũ kahoro Nairobi ndahunjagĩria. Agĩcoka akĩnjĩra wĩra nĩ wathira Nairobi watigarĩra Thĩka. Ngĩthiĩ Thĩka. Ndĩ Thĩka rĩ, ndũĩ rĩu ithuĩ with understanding itũ tũĩ atĩ werwo nĩ ũkũrutĩra mũndũ Ngai ũgathiĩ ũka wĩra nĩ ũgwakĩra Ngai kĩgongona ũgathiĩ ũgaka kanitha hau. Nĩwona? No nĩndagĩthire ngĩgĩaka handũ tũgĩkoretwo tũkĩhoera. No Ngai agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndige wĩra kũrĩa ndarutaga, njũke hunjie revival. That was in 2015 October. 2016 rĩu ndiakĩandĩka marũa gũgĩthiĩ December ũguo nĩ ngũgĩtiga wĩra. Ona itatigĩte wĩra January 5 rĩ, Jehova ũyũ. Rĩu hĩndĩ ĩno anjarĩirie dictation. Dictation. Anjĩrire atĩrĩrĩ, twaikarĩte handũ handũ twaikarĩte na mwanake wathomaga kanitha kũu hunjagia. Rĩu okĩte gwĩka counselling he ũndũ ekaga twaikarĩte karũthingo-inĩ gakwa handũ twaikaraga na andũ ũguo. Rĩu twaragia nake, o rĩmwe ngĩigua nderwo atĩrĩ, Kenya under surge, ngĩrigwo ĩ niĩ rĩ, ngĩigua mũgambo ũcio nĩ ndainaina mũno, ngĩkira. No tondũ nĩ amenyerete kuonaga ngĩheo ndũmĩrĩri ngakira rĩ, rĩu we no gũgĩkira agĩkirire. Ndoire ibuku rĩakwa ngĩanjia kwandĩka. Ũndũ wa mbere ũrĩa nderirwo nderirwo atĩrĩrĩ, Kenya under surge. Kenya tũrĩ arigicĩrie. Agĩcoka Under siege. Under siege, ĩĩ. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, I have released judgment to the nation of Kenya. Mehia maya, ngĩrwo lesbianism, homosexual, Hĩndĩ ĩyo ĩtangĩũkĩte. sacrificing. Ĩtũrĩte kuo karĩ hĩndĩ ĩrokire. Eh! 2015. Atĩ? Yarĩ kuo andũ a Ngai. Ĩĩ, karĩ gũka ĩrokire ti hĩndĩ rĩu ĩragĩthire mũno mara Rĩu ti spread rũtha mũno rĩu rũrakĩheanirwo. ĩragĩte nguo ta mũndũ angĩgĩa ndarĩ. Ĩthiaga ĩnenehete ĩnenehete ĩgate nguo. Mũthamaki. Yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Atĩ? Angĩkorwo Sodom na Gomora tũngĩrora Bible-inĩ no tuone nĩ mĩaka ĩrĩkũ ĩyo ya tene macinirwo nĩ tondũ wa homosexual rĩ, no ũkĩnjĩra atĩ nĩ hĩndĩ yoka? Ĩtũrĩte kuo o ũrĩa andũ matũrĩte human beings. Koguo Ngai anjĩrire atĩrĩrĩ, ona Kenya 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 yarehirwo nĩ makanitha maya na athũngũ aya na ndũĩ rĩu ahunjia aingĩ nĩ a homosexual. Niĩ when I came to know that ndarĩrire mũno tondũ ndia imagine aga ndamenya ũrĩa nyendete ahunjia ndathiaga gwake ngatũra kũu ndĩmũtwaragĩra mbia ngoima kũu rĩngĩ. Ngai nĩ atũndwarĩte kũndũ kũingĩ ngerwo uma kũu ngerwo ehera kũu ona ndiakĩmenyaga ndĩreherio nĩkĩ no nĩ kwĩrwo nderagwo ndũgũcoka gũka gũkũ. Rĩu rĩ Ngai agĩkĩnjĩra ĩĩ rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ arekereirie judgment tondũ nĩ tũraruta magongona nginya ma ciana citũ na nĩ atũmĩte anabii aingĩ mũno. Akĩnjĩra rũhiũ rwake rwa njora ruoetwo rwerekeirio Kenya and God cannot take it anymore. Anjaragĩria na gĩthũngũ I cannot take it anymore. Noguo ndĩmĩandĩkĩte nĩ ngũrũ kĩrĩa ĩyo draft ĩyo no nĩ ĩrĩ oho. Ngai akĩnjĩra he cannot take it anymore. Ndangĩtũkirĩrĩria rĩngĩ. Agĩcoka akĩkĩnjĩra Atũrage. nĩ ũrĩa ĩni nĩ ũrĩa tũrutĩte magongona nginya ma ciana citũ. Nginya arĩa matarutĩte. Rĩu rĩ acokire akĩnjĩra atĩrĩ reke ndũmĩrĩri ĩrĩke. Akĩnjĩra makanitha maya mothe ti make. Okay? Agĩcoka akĩnjĩra ndarĩ na mbara na andũ arĩa marĩ ake. Andũ ake ndarĩ na mbara nao. No akĩnjĩra nĩ ũrĩa egwĩka Kenya ndarĩ eka kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Kenya ĩno mũrona tũgĩthekatheka gũkũ. Ngai ũrĩa aroiga egwĩka gwĩka bũrũri ũyũ ndarĩ eka kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Nĩ atigire rĩu kana no egwĩka? No egwĩka kũringana na andũ rĩu no ekũhũra arĩa matagũkĩgarũrũka. Kiugo kĩa Ngai gĩtirĩ hĩndĩ kĩmũcokagia gĩtahingĩtie ũrĩa gĩtũmĩte kiuge. Ĩĩ gĩtingĩcoka. No nginya akanine andũ. Nona corona nĩ ĩrokire. Anjĩrire Kenyans will not be able to bury their dead. Corona ĩgĩũka agĩtũkirĩrĩria hanini tondũ nĩ anjĩrire nĩ atũhe grace period andũ merire. Hĩndĩ ĩyo ndahunjagia karatathi kau ka Rise Kenya rĩ, ndahunjagia 2016, 17, 18 mpaka 2020 ũguo, nĩguo ndandĩkĩte karatathi kau ka Rise Kenya. Na thiĩte nako Kenya yothe, kwa barabara, kila mahali, Gĩthumo wapi, ndarĩ na ngari yakwa speaker ngekĩra igũrũ ngathiĩ nayo. No waigua? Tondũ Ngai rĩ, Kenya nĩyo athurĩte kĩgongona gĩake gĩgwĩkwo. Na Kenya nĩwe kũhunjia revival. No anjĩrire revival is for the remnant. Matigari. Nĩ ngoretwo ngĩra andũ ũhoro wa revival, revival no matingĩigua tondũ ihinda rĩa Ngai ti ikinyu. Ngai anjĩraga atĩrĩrĩ, at the appointed time. No Ngai ndatigĩte kũraga andũ, ona rĩu nĩ kũrakuo mũno, na no kũrakuo. No rĩu rĩ, Ngai akĩaria aroiga nĩ ekũraga 2/3. of the world population. Na kũrĩa ĩkũraga more kũringana na waganu ũrĩa mũgũkorwo mũigana. Tondũ na Sodom na Gomora ndatarĩria percentage. Eheririe o Loti agĩikia mwaki kũu. Gũkũ kĩrĩa gĩtũmĩte mwaki wage gũikio rĩ, nĩ tondũ Ngai ena andũ ake aingĩ matainamĩrĩire Baali. Arenda makinyĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ mamenye njĩra nĩ ĩrĩkũ. Onakorwo nĩ mahijackĩtwo rĩngĩ magatwarwo kũndũ makanitha-inĩ maka brain wash wo matiĩmenyaga. Rĩu nĩ wetereire moime kũu. Na nĩkĩo Ngai aroiga atĩrĩrĩ, umai kuo andũ akwa itanamũnina ngĩmanina. Tondũ kũrĩ andũ, ta rĩu rĩ, ona andũ makiugaga nĩ makũhonoka na nĩ megũcoka rĩ, kũrĩ andũ Ngai atangĩtĩkĩra. Kwĩ mehia ũngĩhia, nĩ waigua? No ndũngĩnjĩra ũkomaga na mũndũrũme ũrĩa ũngĩ, arũme makomanagia na ũrĩa Ngai oigĩte gũtikanagĩe mũndũ ũgakoma na mũndũrũme ũrĩa ũngĩ ũrĩa akomaga na mũtumia. Ni chukizo. Ĩyo nĩ kũmũthihaki Mungu, kũnyarara, kũmena, kwagĩra kĩene, yaani kiugo kiugaga atĩ irimũ ciugaga gũtirĩ Ngai, that's why they do it. Tondũ mũndũ mwĩtigĩri Ngai, kwĩ mehia, mehia ma kawaida mehagio gũkũ nĩ andũ, mehia kwĩ mehia na mehia. Rĩu ta rĩu mũndũ ũcio Kwĩ ciĩtagwo iniquities, kwĩ sins na iniquities, mĩgiro. Mũndũ ũcio angĩrira rĩ. Gĩkũyũ rĩ, Gĩkũyũ gĩta rĩu ũcio nĩ wa special grace no rĩu ũcio no ethaithanĩrie kwĩ Ngai at an individual level Ngai amwĩ tũraigĩrĩrwo ndũrona kĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa Musa akuire rĩ Caitani nĩ okire kũmũgĩra akiuga nĩ akararirie Ngai nake mũraika wa Ngai arĩ hau. Caitani akiuga tondũ Musa nĩ akararirie Ngai rĩ nĩ wake. Na harĩ na kĩhoto. Ĩĩ, nake Ngai akiuga atĩrĩrĩ, Musa nĩ aigĩrĩrwo kiro-inĩ. Mawega make maingĩha nĩ mwega, manyiha nĩ mũru. Akĩigĩrĩrwo kiro-inĩ, Musa mawega makĩingĩha. Mũraika akĩra Caitani, the Lord rebuke you Satan. Koguo Musa akĩingĩra kĩ? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndiendaga kũ judge tondũ ndirĩ Ngai, no Ngai nĩ mũrakaru mũno na kwĩ maũndũ mamwe iniquities icio rĩu andũ no mathire o methaithanĩrĩre. Mũndũ we mwenyewe at an individual level Ngai enda kũmũiguĩra tha tondũ rĩu ithuĩ tũtirĩ judges no kũrekereria kiugo ũrĩa Ngai arekereirie mm. tiguo mm. human beings tũtiĩtĩkĩrĩtio kũjanji mũndũ mm. ona ũngĩkorwo wĩkaga atĩa mm. no nĩ tũramenya nĩ wĩhĩtie mm. no rĩu tũkũnengeraga Ngai Ngai nĩwe ũkũndirwo nawe yeah. Ona Bible nĩ tũgirĩtwo tũkerwo do not judge mm. yeah. Rĩu twĩ ha rĩu harĩa tũrĩ rĩu harĩa tũrĩ nĩ rĩrĩ nona rĩu mwaka ũyũ nĩ ũrĩkũ mm. ta rĩu Ruto Ruto rĩ he ndũmĩrĩri nderĩtwo ndĩmũtwarĩre na ngĩmũcaria ngĩmwaga andũ ake ndamera ndathiĩ State House makahenia ũũ ngerwo thiĩ ũgoka nĩ tũkũhũrĩra thimũ matiahũrire so niĩ rĩ eh, niĩ wĩra Ngai anjĩrire nĩ ũguo ndigane na ũhoro ũcio ambe ndigane na ũguo tondũ Ngai anjĩrire Ruto aheo atherio Ruto egwathana 4 weeks nĩcio ahetwo. 4 weeks? Yeah. 4 weeks kũringana na ũtwari wa Danieli nĩ 4 years. Na no age kũrĩkia reka kũgarũrũkĩra Ngai. Rĩu haha nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ngĩmũthiĩ kũmũcaria rĩ, tondũ Ngai nĩ amũhete chance atuĩke wa gũtongoria ũthamaki. Angĩetĩkĩrie kũgarũra, he mawatho marĩa ndahetwo ũrĩa ndĩka, ndamũtwaragĩra ndingĩkĩnengera mũndũ na ndirĩ ndathomera mũndũ macio nĩ make. Ona ona Uhuru no ndathiĩte kũmũcaria na nĩ tũmũcarĩtie na mũthuri ũyũ nĩ mũira. Tondũ niĩ ũyũ Ngai amũhe kamwanya tu ga kũmuona. Matingĩtĩkĩra. Nĩ ũrona o ũrĩa Jezebel mangiragia mathũkaga atĩ mathiũrũrũkĩria ndungata cia Ngai diviners na aragũri rĩ, ĩ andũ a maheni arĩa mahũthĩraga mahinya ma caitani no maingĩraga kwa Jezebel. Nĩwona? O ũguo noguo rĩu mothamaki maya mahana, o ta ũguo twerwo, rĩu ndũngĩtĩkĩrio we tondũ roho waku onake ndangĩtĩkĩra gũkuona tondũ nao kũrĩa nĩ kũrĩ condition, kũrĩa kwa Lucifer nĩ kũrĩ mawatho, rĩu ndũngĩtĩkĩra kamũndũ ka Ngai tondũ gegũka gũthũkia mothamaki maũndũ maku. Gwĩ kũndũ kũingĩ mũno anabii a Ngai matangĩtĩkĩrio kũingĩra, tũtiĩtĩkĩragio kũingĩra. Na mũtikiugĩra gũkũ tondũ no marĩ Nĩ kũingĩ mũno, ona ndana Ruto nderĩte Uhuru tondũ revival yambĩrĩirie second term of Uhuru. Ona na hĩndĩ ĩrĩa ndamũgire ngĩmwĩra Ngai aroiga atĩrĩrĩ, arenda the Ninevite repentance. Nĩwona? Na ngiugĩra o mĩtambo-inĩ na gũtikĩrĩ ũndũ wekĩkire. Ona hĩndĩ ya Ruto no njugĩte nĩgetha gũkũ kũhone Ngai arenda Ninevite, Ninevite repentance. No rĩu rĩ, Kana kage kuonga. Ĩĩ, na mbũri itikarĩe na ngui na ng'ombe. Rĩu rĩ, reke tuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa ũthamaki wa Ngai rĩ, na judgment ĩno ya Ngai rĩ, nĩ judgment ĩngĩnina andũ othe tondũ tũrona hĩndĩ ya kĩrĩa Sodom na Gomora no Loti wahonokire. Hĩndĩ ya Nuhu rĩ, aka thabina rĩ, ĩno rĩu nĩ thabina tũraka, tũrera andũ ũkai mũingĩre ũthamaki-inĩ, ũkai mũhonokie mĩoyo yanyu, tiganai na iũndũ icio, wĩrutei wĩrorei kwa ngoma, mũingĩre ũthamaki wa Ngai, mũhonokie mĩoyo ya, rĩu marega rĩ, Ngai o ũrĩa ekire hĩndĩ ya Nuhu rĩ, noguo egwĩka. Tũtirona kũndũ arakiria mwaki, tũtirona kũndũ aroiria mbura. Ngai ici nĩ warnings. Ona Jesu nĩ oigĩte nĩ mũkona maũndũ, icio nĩ nĩ cionereria cia ũthamaki nĩ ũkinyi. Ĩni. Na rĩu rĩ, ta rĩu okorwo nĩ Jerusalemu, niĩ ndonire Jerusalemu ĩgĩikũrũka 2021. Itũra inene mũno rĩiyũrĩte rĩera-inĩ. Arĩa twahoyaga nao ngĩmera atĩrĩrĩ, ĩyo Jerusalemu nĩ yaikũrũka. Na nĩyo twathoma Revelation hau 21. Twarĩ ho ithuĩ. Jerusalemu ĩraikũrũka itũra nĩgetha arĩa mekũingĩra rĩ maingĩ tondũ nĩ ũthamaki rĩu ũyũ. Jerusalemu rĩu nĩ kũrĩa thamaki tũrerwo tũracoka Jerusalemu. Itũra rĩa Jerusalemu na Johana nĩ onetio. Eh? Ĩyo nĩ significant ya ũthamaki. Ĩĩ gĩthama-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu niĩ nĩ ndonire Jerusalemu ĩgĩikũrũka. Na ndamĩona rĩ, mũtumia ũngĩ mũmathai mũnabii ũngĩ akĩhũrĩra thimũ after a week. Akĩnjĩra nĩ wona Jerusalemu nĩ ĩrahutirie thĩ? Ngĩmwĩra ĩĩ nĩguo. Nĩ thaka. Ui. Itũra riumĩte ta na gũkũ ona ndũrona mũico. Rĩu nĩ rĩna indo ta silver ta ndũĩ white green, yani marangi nĩ kĩrangi kĩrĩa kĩ shining. Nĩwona mũhiki ũrĩa white no rĩu ona ti ta ĩyo no nĩ kĩndũ rĩu ta kĩu. Na nĩ itũra inene mũno. Na nĩ rĩharũkire 2021. No ũthamaki wa Kristo gũthamaka ambĩrĩirie gũthamaka 24 June 2016. Anjarĩirie ta rĩu ũguo twĩna inyuĩ haha akĩnjĩra ũmũthĩ nĩguo ndambĩrĩria gũthamaka. June. 24 June 2016. Rĩu atũraga o gũkũ. Ha, ka maũndũ maya mothe Ngai Jesu Kristo arakĩrũa mbara ĩno arĩ o gũkũ. Githĩ tũtirerona rũhiũ rumĩte kanua rwa kana ta kĩmũrĩ? Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Rĩu rĩ, Kristo rĩu nĩwe ũrathamaka. Gũkũ ũrona manyũmba makĩgwa pa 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 pa, ũkona thĩ nĩ ciũkire nyũmba irainaina ũguo ta mĩgate iũndũ ũguo. Na nĩ thĩ ng'ima to Kenya. Kenya Ngai ndarĩ aroka Kenya. Kenya mũciongee. Eh? Kenya bado. He's coming. Niĩ nyonaga gwekĩka maũndũ kũndũ kũngĩ nganjia kũrĩra ngĩinainaga ngĩthaithaga Ngai because I know what is about to happen in this nation. Tondũ andũ mathiĩ na mbere kũng'athĩria Ngai na nĩkuo kĩgongona arenda gĩakwo na andũ no kũrega mararega kwanja Gĩkũyũ no tũhũrwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Tũhũrwo. Nĩ tondũ rĩrĩ tũtarakĩigua ũrĩa Ngai witũ aratwĩra. Tũtaraigua niĩ andũ arĩa nyonete moĩ ũhoro wa kĩrĩma nĩ na kũu kĩrĩa Bungoma. Nĩ thiĩte kuo several times. Tondũ gũkũ ona waria na andũ rĩ. Kĩrĩma by the way ona nĩ andũ maranjirie gũtũrehera riboti icio tũtiũĩ ithuĩ. Ta rĩu rĩ. Tũtiroĩ. Ta rĩu rĩ. Na tũgĩthiĩ nao tũgĩthiũrũrũka nginya tũgĩthiĩ Mount Kenya. Mount Kenya yothe. Tumĩte Mount ndatũmirwo irĩma inya. Rĩu wambe ũthiĩ Mount Elgon. Rĩu ngoragia Ngai rĩu Mount Elgon nĩ nakũ? Aberdares. Ngĩrwo na nĩ ũgũthiĩ Mount Kilimanjaro. Ũcoke ũthiĩ Mount Kenya. Kũu nderwo nĩkuo kũrakwo Messianic altar. Rĩu rĩ ũgũthiĩ gũthiũrũrũka kana ũgũkinya tu? Ngathiĩ tũkahoya kũu Instruction rĩu wakinya kũu. Twakinya kũu ta rĩu ndathiĩ Mount Elgon rĩ, nĩguo nderirwo mũthenya ũrĩa tũgathiĩ rĩu irĩma ici ingĩ ciothe, icio ingĩ ciothe twathire mũthenya about 7 days continuously. Tũgĩthiĩ kĩrĩa twathiĩ Elgon rĩ, tũkĩheo mũthenya wa gũthiĩ kĩrĩa Aberdares. Na mũrathiĩ gwĩka atĩa hasa? Ĩ mahoya. Ngai e hitho ciake. Rĩu kwĩ maũndũ itangĩtinda ngĩtarĩria haha. Ngai e hitho ciake. Ũrĩa arutaga wĩra nake, o mũndũ arĩ o ũrĩa Ngai amwathaga arute. Ta rĩu Na gũkũ rĩu wĩra ũrarutwo nĩ andũ mwoka aingĩ. haha rĩ, mũregaga kũnjĩra ndeto icio nĩkĩ tondũ nĩ inyuĩ twĩ na inyuĩ? Rĩu twoka rĩ, rĩu tiguo tũragĩkwĩra. Twauma kamera-inĩ nĩ ũkũnjĩra njĩra. Rĩu ũngĩenda kũmenya makĩria ona mũndũ ũngĩenda kũmenya makĩria rĩ, kũrĩa kĩgongona-inĩ kĩa Jehovah Shammah kũrĩa gĩikaro Judah Israel twĩ kũrĩa mwena wa Thĩka rĩ, nĩ tũcemanagia every Wednesday. Mũndũ ũrenda kũheo kĩrĩra gĩkĩ no aheo, ona ũngĩenda kũhũrĩra online rĩ, ona wĩkĩre WhatsApp nĩ ngũgũtarĩria. Tondũ ũhoro ũcio ũyũ wĩ thĩinĩ wakwa, nĩ ũyũ nĩ ũhoro wekĩrirwo. So twaumire Aberdares tũgĩthiĩ border-inĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ hĩndĩ ya corona, tũtiakĩrire mũkĩra ũrĩa no mũrĩmo ũyũ he handũ hahoyagĩrwo kĩrĩma kĩ hau. Tondũ ũmenye ona Aberdares yarĩ gũkũ, I mean Kilimanjaro kĩarĩ gitũ, koguo ona twĩ mwena ũyũ tũrĩ o Kilimanjaro. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ Mount Kenya. Mount Kenya nĩ tũikarĩte kuo ihinda sometime, tũkĩaria na Ngai akĩguũria ũrĩa ekwenda. Ona ũrĩa kĩgongona gĩ gĩakwo nĩ tũtarĩirio. Koguo maũndũ maya, ona kwĩna andũ angĩ me nja, Ngai aroiga ena andũ aingĩ mũno by the way. You know, to ithuĩ ithuiki, no rĩu tũtirĩ tũrahota kũnyitana, andũ a Ngai arĩa mahetwo kĩrĩra, andũ arĩa maretĩkia ũndũ ũmwe atĩ nĩ tha cia Ngai gũkinyĩra andũ a Ngai. Eh? Tondũ Romans 11:31 32 yugaga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩwe ũtũmĩte andũ othe matuĩke ehia nĩgetha mamũgarũrũkĩre amaiguĩre tha. Ĩĩ, gũtirĩ mũndũ mwega. Ona Jesu aroigire mwanjĩta mwega nĩkĩ? Na no Ngai mwega. Ĩĩ, gũtirĩ mũndũ mwega thĩ, no Ngai mwega. No tha cia Ngai rĩ, nĩ cigũkinyĩra andũ ake. Wow. Rĩu rĩ, he andũ ngugĩte tũgũthoma ta nĩgetha rĩrĩ tũmenye tũkĩaria ũhoro wa kĩrĩma, oya ibuku rĩrĩ. Ndeto imwe iguoya ĩ. No Ũthiĩ. niĩ ndĩrenda kũigua atĩrĩrĩ. Ta rĩu niĩ ona niĩ ta rĩu ingĩkorwo ndĩ Jerusalemu rĩ, o kuo thĩiniĩ rĩ, rĩu ndingĩkona thĩna. Nakuo Rĩmwe mũndũ nĩ erĩragĩra Thiĩ hake, thĩiniĩ. weko Nake mũndũ korwo rĩ, wĩho. Ngai rĩ, Ngai ndarĩ na mbara na andũ ake. Onake nĩ oĩ nĩ gũkora twakorire kũhana o ũguo. Thiĩ thĩinĩ wa Ĩĩ, andũ ibuku rĩa aingĩ ithuĩ Isaia. twakorire ũguo. Ĩĩ, twagĩkorire kũhana o ũguo. Isaia igĩrĩ. Eh, Ndienda kũigua ndĩ njanii. Tigwo andũ a ngarari. Ngarari. Wona? Tondũ Ngai arekereria kiugo rĩ, Ngai ndarekagĩrĩria atĩ rĩu tũkĩ debate. Rĩu rĩ, tũrakĩaga gũkĩ debate na mauga athamaki aingĩ na, na nginya kanitha nyingĩ iria ciĩkuo nĩ cia nĩ, nĩ, Cia Caitani. cia Caitani. Ti nyingĩ. Na nokuo tũrathiĩ. Aroiga ciothe nĩ Ti cia nyingĩ. Caitani. Ngai oigire ciothe nĩ Gũtirĩ cia- kanitha wa Ngai ũrĩa twĩtaga Jehova ona ũmwe thĩinĩ wa thĩ. Eh, hakuna. Mũngĩkiuga ũguo na mwĩna nginya kĩgongona kuo ũguo rĩu We ona- Rĩu ithuĩ rĩ, ndũraigua kĩu nĩwe woigire kĩhandũ hau gĩa gũthomithĩria andũ. We-rĩ, Ona ũngĩ angĩkiuga nĩ ĩrĩa Ngai ti kani- wamwĩrire ĩrĩa aka- ti kanitha ona ũngĩũka Juda- ona ũngĩũka nĩ ũkuona ti kanitha, nĩ ũrĩũka. Just come and see. werĩ Nĩ kĩgongona gĩa nĩ ũrona gũthomithia we andũ mwene rĩ ũhoro. ĩ tũtiarora haha tuona ũthamaki ũrĩa Kristo ndarehire kanitha arehire ũthamaki. Nĩ gũkoragwo ũthamaki ũcio watigirwo nĩ Kristo. One we watigĩirwo rĩ. Ona acio kũu watigirwo nĩ Ona waigua kũu mũndũ ũcio watigirwo rĩ. nĩ ngua kũrutwo. Ona githĩ ndwaigua. Ona Ũcio- ũcio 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 nĩwe watigĩirwo, watũgaĩire ũcio ũhoro. watigĩirwo rĩ. Wathikĩrĩrie, twaumire Rũmu, twaumire Katholeki, tũgĩũka mũndũ akĩhingũra Pentecostal, ũkĩĩta Elishadai, ũkĩĩta kĩ. Nĩ waigua ũrĩa whatever. gwĩkwo. Ũguo ũyũ wĩ ũrokire ũyũ ũrathurirwo rĩ. Rĩu gũtirĩ tũtigathi matu-inĩ. Rĩu kwa Ngai. matu-inĩ rĩ, matu-inĩ mũndũ kuma rĩrĩa ombirwo rĩ, reke tũcoke Genesis ona tũtegũthoma. Mũndũ rĩ, Ngai ombire thĩ na akĩmĩũmba no maĩ maceraceraga gũkũ maiyũrĩte thĩ yothe. Na Roho Mũtheru nowe waceraceraga gũkũ igũrũ rĩa maĩ. Nĩguo? Akĩũmba indo ici ciothe tuonaga, ũngĩthoma Genesis nĩ ũgũgĩthoma. Omba indo ici ciothe rĩ, aciũmbaga na kiugo. Oigaga let there be, ke kũgĩe kĩna, ke kũgĩe kĩna, ke kũgĩe kĩna, indo ciothe. No agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, reke tũmbe mũndũ ũhanaine na ithuĩ. No mũndũ ndombĩtwo gũtarĩ na indo cia kũramata. Tondũ erirwo, I give you dominion. Mũndũ rĩrĩa ombirwo rĩ, na mũtumia akĩrutwo rũbaru-inĩ ona gũtuĩka Bible ĩmwe ndirona ĩkĩandĩka ũhoro wa baru rĩ, tondũ ithuĩ twagĩthomire o tene mĩaka ĩyo ithuĩ ona ũhoro ũyũ tũheanaga Ona kũrĩ o it mũthuri flows ũngĩ ũraugire naturally. arauga. It flows Atĩ naturally. He mũthuri ũngĩ ũraugire mũtumia ndaumire mbaru-inĩ. Ĩ aumire haha ũguo kĩĩga-inĩ kĩa mũndũrũme he handũ atumagwo akorwo na ta uthi nĩ waumire. Rĩu amũtuma kana amũrute kũrĩa amũrutire rĩ, hau hatirĩ na thĩna. Niĩ ndikoragwo na ngarari. Njugaga Ngai ũcio wombire rĩ, nowe ũngĩhota kũheana ũhoro ũrĩkũ. No rĩu ũrĩa twandĩkĩirwo hĩndĩ ĩyo rĩ, ũrĩa twandĩkĩirwo hĩndĩ ĩyo twerirwo arutirwo rũba, tondũ hatuĩkaga haha hatirĩ rũbaru rũmwe. Nĩ ũhoro mwega mũno andũ Mũndũ makĩaria wa Ngai. athĩnjwo rĩ. Mũndũ wothe mũthĩnje nĩ arĩ kĩrema gĩa Rĩu acio nĩ Kĩa rũtumo Ĩĩ. nĩ gĩtume Ĩĩ. okorwo wanathĩnjwo rĩ githĩ mũndũ ndakĩrĩ rũtumo ndanathĩnjwo nda koguo nĩ ndĩ rũtumo Nĩ rũtumo, ruonekaga mark. maki Ĩĩ, ĩtagathira ĩtagathira. kũrĩa ndigi ciekaga atĩa rĩu gwatuĩkaga mũndũrũme rĩ nĩwe wĩ rũtu Nĩ rũtumo. rũtumo Ĩĩ. hau nĩho mũtumia Hau rĩu ndihota Kĩo kũheana mũtumia soft. ndihota kũheana icio njugaga bible ĩno ĩrĩa twathomire tene kĩambĩrĩria rĩ kũrĩa Sunday school rĩ yoigaga mũtumia nĩ rũbaru rwa mũthu ona rĩu andũ makĩhikithanio noguo rũgano rũrĩa rũthiaga na mbere original No ũngĩtara mbaru hatirĩ handũ ciũkaga. rĩu ndirĩ ndatara Gũthiaga ndirĩ ndambatara ora Kĩrĩa gũthiaga rĩ kĩrĩa Ngai ũyũ, this is interesting rĩu kĩrĩa rĩ kĩrĩa gũthiaga rĩ ithuĩ tũtũraga na ũndũ wa gwĩtĩkia nĩwona gwĩtĩkia atĩ maũndũ marĩa mothe mandĩke haha nĩ ma Nĩ mama. nĩ mama nĩwona ũrĩa werwo rĩ ũgetĩkia atĩa ũgetĩkia ũguo Ĩĩ. tondũ No rĩu nĩ makĩrĩka nĩ tondũ ũrĩa ũguo ũrakwĩra rĩ Aca. tondũ ũrĩa ũrakwĩra nĩ wa ma ndangĩhena ndangĩhenania ũguo ũguo twĩragwo atĩ imire rũbaru-inĩ rĩ ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkia ũtarĩ na ũndũ ũngĩ ũrenda kũmenya ũrĩkũ kana ũrĩkũ rĩ tamba ũthome Isaia ngũkwĩrĩte ũthome he ũndũ ngwenda gũcokeria Atĩ kana he handũ hena Hatirĩ handũ No, tũtinarĩkia kũ- E mũtume atĩ Nĩkĩa gũtheka tũtinarĩkia kĩũria hatirĩ handũ gĩakwa mũndũrũme mũtume mbaru. Eh? No gũtirĩ nĩ harĩ uthi mũndũrũme akoragwo atumĩtwo ũcio rĩu wothe nginya kahĩ karĩa gaciarwo Ĩĩ, mũthĩ. mũthĩ kena ũguo Na- na- Kena rũthi. kĩũria kĩrĩa ũkũnjũrĩtie nĩndacokia Reke njokie gĩothe ndingĩenda gĩtigwo pending wanjũria atĩa Ngũkũrĩtie ũhoro wa nĩ tũgathiĩ igũrũ. rĩu ngwenda gũkwĩra Kana atĩrĩrĩ rĩu hau ndirĩ ndĩrarĩkia nĩkĩo ndĩrenda mwambe mũreke mũhorere o O ũguo wauga atĩrĩrĩ igũrũ nĩ kwa Ngai. Na na thĩ nĩ kwa mũndũ tondũ Ngai rĩrĩa ombire mũthuri rĩ agĩcoka akĩruta mũtumia rũbaru-inĩ rũu nderirwo rĩ agĩkĩmũmba rĩ agĩmaiga gũkũ thĩ na akĩmera he mũtĩ wakwa wĩ harĩa mũtikanarĩe no mũthenya ũmwe mũthuri tondũ nĩ agĩthiaga gũceracera kũrĩa athiĩte rĩ agĩcoka nyoka ĩkĩarĩria mũtumia ĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ Ngai nĩ amwĩrire mũtikanarĩe mũtĩ ũyũ akiuga ĩhĩ matunda maya akĩmwĩra ĩhĩ no mũtĩ ũmwe tu tũgirĩtio kũrĩa na nĩ ũrĩa wĩ gatagatĩ ka mũgũ ka mũgũnda akĩrwo ũcio mwagiririo mwerirwo mũtikanarĩe mũtikohĩge mũhane take Na ta rora mũtikanakue. itunda rĩrĩ ũrĩa rĩ rĩega hingo ciothe ũngĩrora kĩndũ akĩattractwo nĩrĩo agĩtua na agĩtuĩra mũthuriwe rĩrĩa arĩire rĩ nake mũthuriwe rĩ Ngai rĩrĩa okire makĩhitha nona rĩrĩa mehithire tondũ hingo ciothe wĩna mehia no nginya wĩhithe Ngai tondũ Ngai nĩ mũtheru Yeah. Ĩĩ, nĩ Ngai nĩ mũtheru ndĩngĩhutana andũ a mehia no nginya makehitha rĩu rĩrĩa magĩkire atĩrĩ makĩingatwo mũgũnda-inĩ wa Edeni na nĩkĩo wonaga gũkũ rĩu twĩna cancer tũrakua anga nĩ ndũĩ anga corona iroka anga ndũĩ iroka yani all manner of problems angĩ mathecwo na tũhiũ angĩ matemengwo Rithathi. angĩ nĩ mahũrwo na rithathi angĩ nĩ mararũa gũkũ angĩ nĩ maragire atumia ao angĩ nĩ mekire tondũ rĩu rĩ harĩa twehithanie na Ngai rĩ Ngai agĩtwehereria rũirigo no igua rĩu rĩ twaingatirwo mũgũnda wa Edeni na Jesu niĩ akĩnjĩra ũhoro wa gũcoka Sabatũ rĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ andũ othe arĩa marĩmũhoyaga Ngai aranjĩrire marĩmũhoyaga mũthenya wa Sabatũ na nĩ twetĩkĩrio arĩa megwĩtĩkĩra gũcokerera Ngai nĩ megwĩtĩkĩrio gũcoka mũgũnda wa Edeni mũgũnda wa Edeni warĩ matu-inĩ Jesu oigire atĩrĩrĩ nĩ ngoka kũmũgĩra nĩgetha mũgĩe harĩa ndĩ na inyuĩ mũgĩe ho Jesu tũrerwo e kĩrĩma gĩa Sayuni Koguo rĩu Jesu arathamaka kĩrĩma kĩa matu-inĩ Jesu ndũĩ nĩ Ngai na Jesu e in the spirit no akorwo matu aikaraga kwĩ ithe ndagĩcokire position yake no rĩu nĩ aroka kũgĩra arĩa marĩ ake amatware harĩa harĩa arĩ harĩa arĩ harĩa hena thayũ Aya rũgama o hau. Mũndũ ũgwĩtwo Enoko na Elija mambatire na mwĩrĩ mathire kũ? Rĩu acio mambatire na Kwambata mwĩrĩ rĩ, rĩ kwambata ũmenye ti gũkũ thĩ ndũngĩamba wĩ gũkũ thĩ ndũngĩambata no wambatire ũthiĩ na gũkũ nĩguo Makĩambata. according to science na na no ithuĩ twerirwo nĩ tũkambata acio nĩ Tũtierirwo nĩ mambatire tũkambata. acio nĩ atheru Tũtierirwo nĩ kwĩ andũ tũkambata. metagwo atheru na athingu ona twakĩmona haha wagĩthoma wona katũrũme e kĩrĩma-inĩ kĩraihu na igũrũ ena andũ 144,000 Rĩa 44. rĩa 44 nona ũguo andũ aya oĩkĩte nao rĩ githĩ ndakiumĩte nao igũrũ agacoka nao gũkũ thĩ tondũ ũthamaki nĩ gũka ũroka tondũ gũkũ rĩu thĩ rĩ aroka gũthamakĩra gũkũ thĩ na nĩ tuona kĩrĩkanĩro harĩa kũguũrĩrio thaburi 2 ĩkiuga Jehova akiuga niĩ nĩ niĩ njigĩte mũthamaki wakwa kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni igũrũ nona Na nĩ tũrorire tuona atĩ mũthamaki ũyũ ũigĩtwo rĩ nĩ gatũrũme ũroneka kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni. Kũguũrĩrio 21 tuona ĩkiuga gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe rĩu na andũ ake. Na tuona rĩrĩ nĩ itũũra rĩrĩa itheru rĩa Jerusalemu nĩrĩo rĩaikũrũka rĩoima igũrũ rĩoka gũkũ thĩ. Nĩwona? Nĩrĩo rĩoka kũndũ kũrĩkũ? Nĩgetha mũraika oiga atĩ gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ a Aya, ake. tondũ nĩ magagĩũka rĩ Mm. magoka maikarage gũkũ thĩ Rĩu rĩ andũ acio maikũrũka rĩ arĩa rĩu ti andũ ta ithuĩ atĩ andũ ũrona na maitho ũrĩa rĩu nĩ ũhoro tũraria ũhoro waro tondũ ta rĩu ũguo tũkwĩrire atĩrĩrĩ hau tũrĩ rĩu gatũrũme kũrĩa kĩrĩma-inĩ kĩrĩa na mbũtũ yake na nĩo marathamaka thĩinĩ wa thĩ nĩo mareka maũndũ marĩa nĩo marathingithia thĩ kũrĩa ũrona gũgĩthingitha nĩo mararehe mbura iria ũrona ikiura nĩo mareka maũndũ maũndũ marĩa mothe ũrona. Aya, eh? Tũtigakĩmona atĩa na arĩa nĩ monekire magĩthiĩ? Atĩ? They were physical men. Mũndũ ũgwĩtwo Elija mathiĩ nĩgetha ambate na ngari ya mwaki rĩ atigire Elisha. Nĩguo he was a physical man na ambatire e physical man. To kĩrĩkanĩro nĩ kĩrauga atĩrĩrĩ ngari yake ya mwaki agĩrirwo nĩ ngari ihana ngari ya Elija mwaki ambatire na kĩ? Na mwĩrĩ. Na mwĩrĩ. Nĩguo. Na kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ onirwo akuo nĩ ngari ĩhana mwaki. Nĩ ũĩ nĩguo atuĩkĩte Elija nĩ agacoka rĩngĩ mbere ya Kristo. Aume kũ? Aime igũrũ Ĩ acoke Enoko. gũkũ thĩ. Tondũ Nĩ nĩ gũkũria physical amba atigane people. na Enoko twarĩrĩrio Elija. Elija rĩ nĩ atuĩkĩte nĩ agacoka mbere ya Kristo. Na kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, John Mũbatithania nĩwe warĩ Eli, Elija. No anga agĩũkire na mwĩrĩ ũguo ambatĩte naguo? No anga okire na mwĩrĩ ũguo ambatĩte Ndokire na naguo? mwĩrĩ no githĩ Ũguo rĩ, rekei twĩtĩkie atĩrĩrĩ. Johana Mũbatithania rĩ, githĩ ndaciarwo nĩ nyina Elizabeth? Ona ta rĩu ona Enoku angĩciarwo rĩngĩ gũkũ thĩ no anga ũngĩkĩmenya? No twĩrwo nĩwe. Arĩa me in the Rekei spirit. twĩke atĩrĩrĩ. No ti andũ othe Rekei mangĩmenya. twĩtĩkie twĩke atĩrĩrĩ Kate. Maũndũ marĩa Ngai aguũrĩtie rĩ, tũiganĩre namo. Na marĩa ataguũrĩtie Tũkũiganĩra rĩ, namo rĩrĩ, o tũkĩũragia ciũria nĩgetha tũmenye wega. Tondũ rĩrĩ, in the realm of the spirit, na nĩ kũrĩ maũndũ me thĩinĩ wa realm of the spirit na nĩ kũrĩ maũndũ me thĩinĩ wa realm of the physical. The physical realm nĩkĩo gĩatũma Enoku ambate na mwĩrĩ na nĩkĩo gĩatũma Elijah ambate na mwĩrĩ. Mwĩrĩ ũrĩkũ? Ũrĩa marĩ naguo gũkũ thĩ. Githĩ tiguo? That is the physical realm. No rĩu we rĩ, nĩwaigua Elijah nĩ acokire agĩikũrũka atarĩ na mwĩrĩ ũcio, agĩũka e mũndũ ũngĩ. Agĩciarwo. Agĩciarwo rĩngĩ. Nĩwona? Ah, koguo na Enoku angĩciarwo no tũkamenya. O no Tondũ angĩkorwo Elijah Angĩkorwo atarĩ na special assignment ĩngĩ Angĩkorwo ahetwo rĩ, ndarĩ na wĩra ũngĩ ndarĩ na wĩra ũngĩ, ũngĩ. wĩra No wake Johana nĩ- Mũbatithania arĩ na wĩra ahetwo. Arĩ na wĩra na kinya nĩ arathĩtwo atĩ Elijah nĩ agacoka mbere ya kĩ. Rĩu rĩ, tathoma rĩu tũrenda tũmenye maũndũ marĩa megũthiĩ na mbere. Na ndiũĩ kana producer nĩ mathaa maitũ. Reke tũthome haha ihenya ihenya. Nĩ tũthire mũno twĩke part 2. This is very interesting. No nginya menye maũndũ maya mothe. Reke tũthome ihenya ihenya. Thoma kĩrĩa Isaia 2 mũhari wa 2 na wa 3. Haya, Isaia 2 mũhari wa 2 na wa 3. Ona reke nyambie 1. Ũũ nĩguo ũhoro ũrĩa Isaia mũrũ wa Amozu onire ũkoniĩ Juda na Jerusalemu. Nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ matukũ ma kũrigĩrĩria, kĩrĩma kĩrĩa nyũmba ya Jehova yakĩtwo nĩ gĩgatũũgĩrio na igũrũ, gĩkĩrũke tũcũmbĩrĩ twa irĩma iria ingĩ, na gĩtũũragwo gĩtũũgĩrio gĩkĩrũke ithũngũri iria ingĩ. Nacio ndũrĩrĩ ciothe nĩkuo ikomokagĩra, na irĩndĩ nyingĩ nĩigathiĩ kuo ikiugaga ũũ, Ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tũthiĩ nyũmba ya Ngai ya Jakubu, atũrute mĩthiĩre yake, na ithuĩ tũthiage na njĩra ciake. Nĩ gũkorũo Zayuni nĩgũkoima ũtaarani, o naguo ũhoro wa Jehova ũhunje uumĩte Jerusalemu. Gĩtigĩre o hau. Nĩwona? Rĩu rĩ, ũkũrĩtie kana andũ nĩ gũka nĩ gũthiĩ magathiĩ magathiĩ gũikara kĩrĩma-inĩ. No nĩwona andũ nĩ gũthiĩ magathiaga kũgĩra mataro kana kũmenya ũhoro wa nga Wa Ngai. Thĩinĩ wa kĩrĩma kĩrĩkũ magathiĩ kũu tondũ nĩkuo Ona ti gũikara thĩ yothe magagĩikaraga ti gũikara magaikaraga no nĩkuo gũgũkorwo na itũũra rĩa Jerusalemu. Githĩ ndwaigua tondũ Jerusalemu nĩ gũkoima ũtarani tondũ itũũra rĩrĩa githĩ tũtionire rĩgĩikũrũka. Itũra rĩrĩa Jerusalemu ĩrĩa theru njerũ ĩgĩikũrũka, na twaigua nĩ itũra ĩkiuga gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ ake. Ũguo itũra rĩrĩ rĩ nĩrĩo rĩrakwo kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Nĩwona kĩrĩma-inĩ kĩrĩkũ? Na ũhoro ũyũ, ũhoro rĩu ũrĩa wa Ngai akaruta nawe mwene rĩ, nĩguo ũyũ ũraigua andũ magathiaga gwĩka atĩa? Andũ magathi magokaga kĩrĩma-inĩ kĩrĩa moke marutwo kĩrĩra kĩa Jehova. Ngwenda ũnyitĩrĩre o hau nĩgetha tũcoke tũmenye kĩrĩma gĩkĩ nĩ mũgũtũtarĩria kĩrĩma gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ gĩkĩ gĩgokaga kũrutanwo ũtari wa andũ kĩrĩra kĩa Jehova. Ngwenda ũnyitĩrĩre o hau nĩgetha tũcoke tũingĩre part 2. Mwĩroreri wa Kate Gigi Official, ngũkwĩhoya na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre tũingĩre part 2 ya kĩrĩra gĩkĩ tondũ tũtinarĩkia na tũrĩ ona ciũria nyingĩ. Ngũkwĩra ndũkaehere o hau mĩtambo-inĩ, nĩ tũgũcokereria kahinda gatarĩ kũnene.